Wigithia riu ni ucenjetie ti ta tene riria andu maigithagia mahingite maitho. Nikio Harvest Properties Company Limited turakurehera Bethel Gardens Kitengela, itura ria riri kilomita nini kuma Ololoika International Schools of Kenya, kanitha munene wa Catholic Kitengela, na ti haraihu kuma Acacia Gardens Estate. Ni kilomita 2 tu kuma International University na kilomita 6 kuma highway haria Ola Petrol Station. Broti ni cia 50 by 100 na ciena thitima na mai. Gura cash milioni 1 nayo installment milioni 1.1 urihe deposit ya shiringi 200,000 icio ingi urihe kwa ihinda ria mieri 6. Ciena title deed na title transfer ni free. Book plot yaku muthi kugerera 0798008008 warie na Faruthi kana Phyllis kugerera 0725342987. Harvest Investment, going beyond. We murata wa ma na wafata kuri ithui na nitukenagira we gutunyitirira. Faruthi TV turenda gugucokeria ngatho we twirораgira ni go subscribe channel ini itu na gushare ng'ano iria tukurehagira. Angikorwo ni ukwenda gutwika omwe witu thiini wa channel ya Faruthi wa Thayo TV, hihinya button ya join area ligainie na kiugo subscribe no shagure gatagate-ini ka lifetime membership, Faruthi TV Partners na Faruthi TV Diehards. Faruthi TV, wega umagana mushie.
nä tårakwo mbararia we nä we hinya witå we nä wotugi witå we nä we magania maitå mwathani ndå rä warehe andå aku kamogo må nithania oro å guo tå hakona gä tå mi na må thamaki nä kä o må thä tå rehete haha Jehova thä inä wa studio ä no ä korwo tå rä kä rathimo kå rä andå aingä må thamaki makahonoka angä magakå menya angä magatarä ka angä makarutä ka mwathani angä må thamaki ko makinyå kithia mwathani tå ragå tä a mwathani nä wega nä tandå watha ciaku iria cigå rå ritå gatåma må thamaki tå wä tä kä rä ke na andå magoka gå tå thikä rä ria nä tå rahoe må thamaki må thenya å må thä Jehova twenda gå tangatha ti må thenya tu wa kawaida nä må thenya wä rä te å tugi waku nä må thenya wä rä te å kå ri waku nä må thenya må thamaki cia maikå ringä ka aware maratårora moretwo nä hinya nä mekå gä a hinya arä a maratårora må thamaki monetwo na tamabatiä kwä hå raga tandå rä ngä na matirä mawä ra rä ngä na nä magire nginya kå hika rä ngä na nä methaga andå a kå hikia makaga awa twatangatha guoko gwau kå rotambå rå ka guoko gwaku gwatha we må thamaki å tå tongoragia na å gatå hotanä ra aya må thamaki nä å ramatongoria nä wameka maå ndå mega awa tå renda gå kä rä ra mothamaki mothe ma ngoma na maroho mothe marä a må ru maroho mothe ma uchawi maroho mothe matå magwo kå ha meciria mothe matå magwo kå ha mä rä andå matikaigue kiugo nä twaregana maroho macio awa twakania mwaki waku thä inä wa kambu ciothe cia ngoma twatangatha må thamaki kambu cio må thamaki nä ciabunjäkanga nä twaria rå irigo rwaku nä twaria hoti waku na magania maku twandikaria må thamaki hotani waku arä må thamaki marorete marahona tå tongorie reke twarie uge waku na meciria maku thä inä wa rå twa Jesu Kristo hoya ona twä tä kia Amen. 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 Wow, so karibu sana. Thank you so much. Na mwirori karibu sana haria hothe uri muthiri Thursday ya tariki 11 Mei mwaka wa 2023 na mĩanga nayo nĩ yambia kũgũthũka. Itegerete. Nire tukinye 15 mweri ucio gĩthirire. Na twacokia ngatho muno makiria kuri aria makoretwo magiturumirira na njira ciothe na tugakiuga ona twara uguo tu nitukiugukiria andu magunikite na tabarira ino na ngwiciria no nginya ukorwo uri umwe wa andu aria mara benefit tabarira ini ino na undu ucio gatigirira ni wekika tondu maundu maria twaragia haha maingi mationa gwa kwaririo na maingi mutieragwo na nikio tuhotaga kumathathaura nigetha andu mama understand na ngwiciria kumaria tukira haha at least ndungiaga kaundu ungigunera ungiuga umenyete kugerera haha na ndiciragio na uhoro wigie mahoya tu ni twa waririe kwa ukindiriku makiria na kwa warie ngira mateithikire muno ni njikaikara ngona ka message mundu akanjira ona I think ndikaraga itonete message no muthe he mundu kundumeire link ya kihujio bado twahujietie gorastia ndiremenya nikio kunjiraga mundu akanyuma na ihenya no nigorie mundu ajikirie link na coka njia tuma undu hau thi no ni kiugo bado twaritie koguo matura merora ngi mundu acokagira ndigukore ni mundu ramakire muno topic ile turutanite tene ya taithi agamia kaigana ati athikiriria atira mwaka muno Sore merora ngira topic ici ona cikara hau YouTube yes riguo ni tuwe ni mukenaga na ni tuwe ni murathimagwo na ni tuwe ni mugite na knowledge mutari na hihi knowledge ringi ona kuria thomaga utangihota gubabanuirwo ririkana makana maria tumite turi anini he maundu matangiaririo he topic imwe citangia he andigana ni tuwe uguo ona hingi itangigwetwo mbere akihongona that is it no muthi ugithio ku bado he topic utangireherwo riguo uguo nicio tugihota kuhutia guku nigetha tuhe andu knowledge atona tugithiaga matu-ini kwi maundu maingi muno turabatara gukorwo tuwe kwi knowledge nyingi turabatara ya kuhota nginya guikara guku na uria tukuhota guikarania na Ngai to kuhonoka tu hena maundu maingi muno turabatara gukorwo tuwe nigetha ona matuko maria tuguikara ha guku magikorwo mario maingaingi ndu gagithie tena tundu heka knowledge wagire ningi no ikare no kenete guku no theremete ni urugo wathi iguru nogete ona gutakire mundu igire ati uture guku wina thina tundu kwina kundu kungi wetereirwo kaja no menya ginya taruta ndo ta mutumia ndo ta nyumba ndo ta ngari stili iguru so haido cia guku tari mutumia no wa guku mutumia no wa guku waga ru guku meu ni uguo hade muri ni ya guku bakeze ndi cia guku icio ndo gacikora kuria kwe maundu ma guku na he maundu ma iguru na mo matigire twahonoka guku ikare oro uguo ari mugithirire njega ne citu exactly yes ni kuri ndo metikite ati ndiabatara gutonga muno ndiona Kristo ni athinikire
tino guthinika kwa ihinda inini kamuja tugiritwo How do you wega? Kandi mageragia ko interject magatukania statement ndio ya Kristo ni athinikirie koguo ri etagwo mathina one koguo thini ko ihinda inini kamuja tugiritwo we guku the ni utonge wikare wega yes ti ngoma bathi gutonga ti ngoma actually kwa gutonga ri ni ko handu ngoma ngiukira na muthenya mwagane tuhunjia haha muthenya umwe tuwe muthenya no wako mahunjiria tumere atiriri gutonga ti ngoma faruthi gukire principle community kirigire si biblia cia gutonga wow turiso ikomunigire cia gutonga ino biblia turiso theria ngai atonge bete Adamu ikare mugonde na wende ni kundu gutari ico eni we mugonde ndi kwira ngurudi we koguo Adamu athakaga na ngurudi athakaga na ngurudi ico ko tiendaga thine Rego ngone wega uikare uwe ati no nginya wikare wega guku thi tondu ni kwagiriire na thuru gutaukwo ni kiugo ni kutumenyagira maundu maya tondu he doctrine gitwarirago nacio tende twatoire tuwe maundu fulani agati mega mangi koguo turokire kumenyana Nairobi after gutaukwo ni kiugo wega rego guo tunita ke daruto masturbation hado topic ya masturbation that is it no rutane haria mbere kiogona ini turutana topic ya masturbation yo mothe ndoge utara haria that is it rego gori ando mamenye ati tukiri haha kuhota ku impact miturire ya andu na muno makiria ku mafeed na knowledge area marafatara na corona mahote kuruthiriria na ndore mana turumirira ginya tuike Gosho FM hamu tumiora ngenirie muno urahurire ndikano wakure Nyahururu ajabanie ni tuli okigosho tukirutana hindi ya mikindu hindi ya nderi ni wakite na ithu ati no hota ginya gutulistera topic iria ciothe tukavite ona ndajiwe wa guko PC ha ciani ri na me ndari ku sociani hondi ndide na ndeciriti ndari to ifu ni gukoe hau tuingire hau okay athekiri munajiri atiri ari gututhikiriria okigosho ona ko jari kana topic ete cia mikindu njuki icio ari kana topic icio nugio mundu aite topic icio no watende ucio no watende na no kaigwa ndu igana ona ari tonana ginya na ko uri ni mari kana topic ide to ruto ndike kozo imagine ni mararirikana ndukoguo arakijira na neririkana ginya he makanitha tutarikirie tutega tukabia kadika kanda wa Efeso wagana no ni tutiarikirie no vurundo mera no tole hare asaka sene no toragiri gofanga riri uria tungetha swingi iyo ni ya go study Bible iyo ni ya Bible theri exactly nigetha ni kindu turika continuous akone githobia makanitha tukamarikia mo to thiri fukuria kuguririo tuguthoma fukuria kurio riothe exactly nigetha uri menye wega to thiri fukuria Ezekiel akathungiambia na kuguririo ana ni ria bagia tuke Danieli na cio githuthie ya John tondu ungirora horo wigi kuguririo muno ni ukuribaga Danieli na ningiaga no tuthie riri andu aingi maguuragirio guka gwa Kristo ri ndio twambia na mabuku bao ukubale bandiki then when people for the get the six foundational books there are six foundational books at higo cio de kana thoma Bible no ginya be thoma the six foundational books no me six foundational books ko siriko ko Genesis then Psalms Isaiah basi matu makirikano kira ikuru then kirikano kero ri hendo to gwagota hena John hena Roma na kuguririo. Those are six foundational books of the Bible. Na isio ogithoma ni kweka atia. No ndogithoma Revelation wa guthoma Daniel. Tanu maundu maige Daniel agwetete ri Revelation ini. Maundu maige Ezekiel agwetete ri Revelation ini. So he mafuku mumana gathutha. Nikio na niki hindi ndaji guthomithia Revelation ndio Revelation ngithie Daniel. Nigetha andu ma understand wega. Tanu ikondo Daniel ndogi understand Revelation. Ni akuhe njuri tukambia Revelation ini. Aya. That is you. No na kanitha uria wi ku tha ici ni urabatara kurutwo muno Revelation. Yes. Hello body rathikiririe na ndarucite Facebook. Okay. Rwa Pastor Munish. Ni donete. Ruru boreke nguire. Uraruthikiririo kona riri uria Ngai endaga tiguo twikaga. Na ndacokirigia guria fairo ciake ndirakora nyimbo ciake nyingi ciari cia kushona makanitha uhoro wigie mwikire wa maundu na uhoro wa mu Kristiano uri rathie kanitha-ini gukorwo ndarathie tu niendete Ngai ndarathie nigetha arute ki uhoro wa Ngai no arathie ni we onanie
Niguo some of those songs korwo nginya-ini aria maraina thaa ici no mahote kwambia gucokera nyimbo iria ri gwicira tukorwo twi kundu kumwe kuraihu muno ningĩ no thĩna ũrĩa tondũ matũmaya nĩ kiugo kwaga kiugo that is it andũ mangĩmenya kiugo na maandĩko matingĩhĩngĩcwo tondũ tarĩu mũthĩ bũrũri mũndũ marĩa tũthomete haha mũndũ nangĩenda kũhĩngĩca ndũngĩhota that's the thing mũndũ wothe tũrũmagĩra haha ndangĩhĩngĩcwo ta mũndũ ũcio tũrabundithia maandĩko na tĩrĩ na ihenya tũkabundithia tũkamonithia maũndũ maya ta imagine eko nĩ understandĩte ũguo rĩ ĩtwanjĩrĩ gũcambua Bible ko ndagathomera gwa first kamu arafu ahĩngĩcwo nako gũtirĩ kĩndũ gĩcama ta Bible study Bible study sama ile nĩ ĩroka very soon gatwambĩrĩrie tũmahe time ĩyo ya gũkorwo tũkĩmaruta continuous nĩgetha atĩ nĩ ũrĩ ũhotaga gũthiĩ ũkariba atĩ nĩ kĩndũ ũtekũriganĩrwo ona no ũigua mũndũ akĩhunjũrio mwĩrĩ aca gucokia ibuku fulani akona ndurarira na ibuku rimo akorwo we arakwiraga basika muga mwira aca botigane neyo reke tukera haha ati kafura jugo no me arakwira ati we Farodhi we have done that at the YouTube site ko Genesis urajura kwe ando matari ha matari doi gucienderi doi weno kuona meyo na geshoretu doi ndetwa bavete hivi kiriketera na gũcokera nĩgetha tũhote kũbalance andũ aya othe makorwo makĩhota ku understand Koguo thank you so much na karibu sana na nĩgetha ndikiũĩ kiumia kiu gĩkoretwo gĩkĩhana atĩa ni Farodhi ngoretwo ndĩ mwega mũno ti kiumia nĩ ciumia koguo rĩ nĩ mane ciumia ndethekera thiĩ ha Thursday wa mbere ni ndakĩrĩ okeheri-inĩ handũ ndikoretwo actually ngĩigua wega na ndiĩ ndakuga atĩ ndĩaikarĩirwo nĩ mwĩrĩ kare ndũngĩnjikarĩra ningĩ ũrarĩka ndari no mene thia keheri-inĩ ũrarĩ keheri-inĩ ta ndari koguo ndĩrĩte gũthiĩ keheri-inĩ ndĩrakĩrĩra 1 2 3 ngwĩciria ndĩ sawa na rĩkĩo tũgĩcokereirie na ndĩrahe gwĩtaga by the way nĩgetha tũthiĩ kwa mũtumia ũrĩa taũni ũrĩa wa tĩri nĩ ndĩragwethaga no ndĩ tondũ warĩ keheri-inĩ ona ndigũkweheria keheri-inĩ nĩ tũgũthiĩ rĩu no rĩu nĩ kwega rĩu nĩ kwega baithĩ ararutire wĩira aja nĩ arutire wĩira ona tiga ũguo aragĩthire kũna aroma tĩri ũcio wa ngoma na aroka naguo kĩgongona-inĩ rukire koja aratũthekirie nĩ atĩ ona arutire wĩira ũcio hamakirie mũno ithe ndatigĩte mwanake wake mũgũrũku nyũmba ĩno me yathira akona arahonire arakinyia nyũmba arakora mwanake nĩ mũhonu nyũmba ĩrĩ gande gũcoka ĩni aramũkona nĩ mũhonu arĩkĩtie koja tiga ũgũrũ arĩkĩrĩte nguo cia white na iratũ cia white mũndũ ũrauma gwake gathi gwĩthambĩra ta roundabout acoka ekĩra nguo theru thĩinĩ iria cina ekonja agekĩra barakoa ĩrĩa theru acoka ekĩra ĩna ndoro na nja daici sawa tiga ta ũguo mũtumia ũcio aragenire mũno athi nyũmba ĩrĩa aroe nginya tĩri ũrĩa wega mũno aroka nĩguo kĩgongona-inĩ atĩ ũyũ wa ngoma rĩ ũhoere na nĩndĩrawĩitĩria maguta atĩ nginya arĩkaragire kũu mũno nginya mwanake ũcio mũrage atĩrĩ mamu ka ũmũthĩ wekwo atĩa tondũ nake arĩgo mamu wao na ũmenya na mĩaka igana ĩrĩ atĩ acoka kũu nĩ hĩndĩ aracokire rĩu gũthũkia mũno kĩrĩa kĩrĩa tũkenagia mũno nĩ mũirĩtu wake mũirĩtu wake na ũmenya ũrĩa warwarire ahumbĩrirwo gĩkuũ kia black arafu akĩrwo mũrimũ wa diabetes no ũmenya arokio gũturuta wĩra tũramaka mũno no ũmenya athecaga cindano cia cukari akauma ironda mwĩrĩ handũ ethece ũrĩa mũndũ agĩthecaga kĩrĩa we raumaga ironda mwĩrĩ etheca no ũmenya agĩtonagia kanitha-inĩ Tuesday Friday atũrutaga wĩra gũkũ guothe ironda iromire rĩu kĩrĩa kĩamaumakirie nĩ mwana wake ũtararĩgia na ũtarathiaga nĩ arathire na ndamũrehete kanitha-inĩ aroka kũmũrũgamĩrĩra amũrũgamĩrĩra rĩ nake mwana wake aranjia kwarĩ na aranjia gũthiĩ icio ndĩrakora rĩu cia last week ti cia wiki ĩno nĩria icio nĩ iria ingĩakwĩrire Thursday wengĩ by the way no rĩu tondũ ndũrakĩrĩ kuo rĩ rĩu ndigĩkũhete icio rĩu nĩ ndĩratũthiĩ kũu tũka witness rĩu tũrathiĩ gũkoma ngoma citirĩ kuo rĩu in fact rĩu ona tũngĩthiĩ no tũthiĩ gũcokia ngari no tũthiĩ na mũndũ no tũthiĩ rĩu niĩ thiĩ na thĩna tondũ ũrĩa wasiwasi rĩu nĩ ũguo atĩ nĩ mwega ko nginya kene aracokire kuo rĩ
aya ndaige kugira kundu mundu arega gucokana ni gwake abe ona ti oguo ni amakirie anjiraga ndingethie kuo tambite guthie kuo arathire anjira ndira korathire ndira murege maite me korathire anjira ndirathire ngai ni arekire ngai ni aronekanire na noguo niguo ngai ekaga na fundi kire to matori mundu macio ri nigetha mundu wothe watuthikiria haha ona ko he mwana waku na thina tu ndakonia message haha ya ira message ira yetu na mira ko service nigo mundu umwe hende turugire tu mahoya aria mathikage muthenya wa ira tuga twitekanirie ati ko na mundu wanyu murwaru ndia henire testimony cia mutumia okire kanitha-ini mutumia ucio kanitha-ini ri brother yake yaumire ironda mwiri guku mwiri wothe kuma 05 aturite na ironda itahonaga guku ironda nginya ati akoma atigaga ngoni icio hau ironda ihana akegeri kuhuthira dawa thiftari akiga kuhona sister yake ri agithia kimono ri hana sister yake ni okire kanitha-ini akimona aca nijue pastor itodira na ngothi muno ati akimwira atiri akimwira nini gugutwa ritora kuni gugutwa pastor tuhoe na ni ukuhona sister agioka ajo ni atora hata neto ragira muno sister okari turahoera brother yake ndugu ya gatatu brother ndaririkanaga atari kariki itare nguruta uria ndire nguruta guku kurora tunika undu amenyerete kuma 05 na tigo gutiko ironda ikiri guku ona akinyore guku ri honda ihonete ino me akuri muri okino tukire smooth arakuri ironda ni romira ni gathira ndaririkana arikana sister ni ajite maguthi kuhora kanitha-ini no Tuesday no turari toni Tuesday marokete Tuesday no ri brother sino orokete arokete no meneki ati tando ne ritora kenira gwitirwo kiongoni na kihonari erehe riu ati koni agwitirwo kihonari erehe na wira ruti no nare hata rokete gucokia ngatho rokete ni getha ringirwo kingi na no wega warigirwo kia mathiki ogoni na ngai ni wega tu he sister amakiria sister atoite teria mbeca ciake hindikite mbeca nyingi we after okira hindi mwe tukindikire tukiuga mbeca ciothe ciohoto no ciohoka ciake irohokera hau anya ndekire kama si pasta ni rohokire ndesirege ukaki ogoni ni gucokia ngatho na bahasa ya mbeca icio araje ru adomire message ingi na no ndira ogo gya ni gire kiama kiu ri no ndira fatara kingi haha nuna kega ino maigania this morning ndakora nyandikire message na hindi anyandikire message ida nigo hoya grado anyandikire by the way fraudi mundu othe turahoire nake ira thirikuota othe na marigiro ciama ndina testimony cia haha ida kana mundu ari murwaru ida kana wira ndakora ingi manyandikire ati mara mukere email ira email cia wate no mandiko wira no mene wa mbeca raje atia ati pastor ndamaka riu ni tamakada kwandikira kama message ati utangathe nginya wiro nyone wiro permanent ni ndandiko permanent. That's what God can do. Nuru fodhi kira makirie on top of that day. Ni mwiri turira wira Tuesday. Wahagithurai. Arathia farafara. Agidi farafara uguo. Acha wire makamumirira. Anakieri makamwira we ndugatherema. Na we ndukahika. Na tugutura tukuhete nginya ugathira utari kindu. Ona maundu macio rafanga makamwira uguo. O muthenya muthenya mamwagera uguo. Akionania kuguruka. Aroka kanitha-ini turahoya nake ino menya Monday ndio mehende gumenda tomore gwite gyo taka ndgo menda gwete hau ati Monday ri sister thieti ugu farafara-ini ugu thieti ugu farafara-ini ugu ati kurumire maina iguru ma mundu handu hatari muti kai maragwira thimu yake pa agitokora thimu ugu ri andu ya moka moka ri mamwira ati mukire kuhera ati nituherete muno ati mwakiro tucinite naguo ati ku rathi mahoya tutikwenda guthaka nawe ringi we ni tuga ni ukuhika riu ni gutherema riu tutigukuha ringi na marathi ndirari story ya Monday koguo ni megucarendaga ona ndirakenda njira ndo maraturorera haha aikohe mundu ugire ndugatherema ri no nginya serende aikohe mundu ugire munyo ndugakinyukie no nginya serende aikohe ni maraserende ndirari horo wa Monday nigo maserende tau siso watu ya testimony Tuesday ni horo wa testimony Tuesday koguo na tiso testimony kiti ati so ona no wetikirie ngai ati mundu wothe wana gukirira tamakano wa serende so uguo niguo ngai ekaga aiko cio nera serende no tange serenda aiko ngai ni arahonia ngothi iyo ri niki ngai atagiftia he mutumia rokete gucokia ngatho na ageni muno Tuesday akoretwo na growth na cyst miaka mingi muno kuma muthuru wake akua na akejira muhunjia gwake kora turaguthia nyoka oraga igokengi oraga igokengi oraga igokengi gimwe mathi tutikiri uria ngai ekaga hindi mwe ngethi Tuesday ri ni turajiguire rucino muthe gukorera njiguire
ngeigua ngai ni akuhonia ndore mena system na growth ndakinya rucio ni ngigo mundu othe na growth mira hatoa hendo tutirite na andu au merire hau eno menya aturuga ati agikinya muci no guthiro ndo cio wathirire riu rokete gucokia akwe na basa gucokia ngatho tando system ni ra disappear na no go bũrũri rũciũ no ndaigua tũgĩũka haha ũmũthĩ cio no tia kawaida cio no tia kwĩna andũ thaa ici maratwĩrorera mĩrimũ ĩyo matakamĩigua rĩngĩ na kwĩnao marũa metereire barũthi mekũhingũka nĩ tondũ akĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mahinda marĩa werekereria Ngai arute wĩra na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta mahinda marĩa werekereria Ngai arute wĩra wake Ngai wamũrekereria arute wĩra wake no nginya arute nego cithige na njĩra nene mũno agĩkorwo we aretĩkĩirie nona ĩno ndakuonio ngũkwĩra rĩu o mwĩrĩ tu rĩgwĩrĩire ngĩruta testimony ũyũ sister etĩkĩirie brother ndĩruga atĩrĩrĩ ndĩrona wayo miracle service mũthenya ndĩruga atĩrĩrĩ etĩkĩrie we hau ũrĩ agĩkorwo nĩ eretĩkĩrie na arahona mwĩtĩkĩrie whether nĩ brother yaku whether nĩ mwana waku whether nĩ mũrwaru atĩ Ngai nĩekũmũririkana nake rũgo nani nĩguo ngwĩtĩkĩria na ndakuona message yo haha aretĩkĩria sister yake na sister ino yake ri no ona ũrĩa akoretwo akĩrwara nginya mũtwe wake nĩ kũimba wimbĩte na ndaragia aretĩkĩria mwathani reke ũguo gwatangathwo reke sister ũcio mũtwe ũmbũke na anjie kwaria no amenya auga atĩ immediate twarĩkia kũhoya arĩirie sister atĩ mũtwe we imbũra ũguo na anjie kwaria Hey, who knows kana kwĩna mũndũ thaa ici ũratũrora hana na mũndũ mũrwaru na no mwĩtĩkĩrie na Ngai eke who knows kana thaa ici hena mũndũ haha ng'ang'anĩte na wĩra testimony bũrũri ũcio hana cia mawĩra iria andũ matũmĩte mawĩra mahingũkĩte marũa he mũtumia mwora wathekie mũno haha kuma Texas arahũrire thimũ mũthenya ira aje mũhunjia nĩ njũĩ watangatha ũndũ nĩguo hingaga nĩguo aje statement ya mbere atĩ watangatha ũndũ nĩ kũhingĩkaga eno menya ndamwĩrire atĩ ndũkamake Ngai nĩegwĩka in fact anyandĩkire hello pastor praise the Lord I'm writing to let you know twahoya Ngai nĩ aringa kĩama itũrahoire immediately Ngai aringa kĩama na nĩ rũmbũrĩte ũguo atĩ nĩ njũĩ twahoya Ngai nĩ akũringa kĩama na immediately kũhoya kĩama kĩu kĩraringĩka who knows kana we toko nĩkĩo reho haha tũrĩkie show ĩno tũkĩhoya kĩama kĩringĩke onoko nĩ kũnyita mũthia onoko no tũngĩkĩhoya nginya ona mũndũ nĩ ũkĩra nginya mũndũ nĩ mwatũgana nake ni ona nginya kĩhiko gĩaku kĩrena thĩna kĩhiko kĩu nĩ kĩrũgamia na nĩ kĩhanda so gũtirĩ kĩndũ bũrũri Ngai atekaga na ũngĩroka arenda visa bagai ni koja visa koja hau agweta toko arenda visa ũngĩ nĩ ironda cianda asas tondũ na andũ haha manyarekeire bũrũri kĩrĩa kĩramakirie mũno na hani nĩenda mũndũ wathikĩria nyite wega mũno nĩ he hĩndĩ ndikanoririkane ndakũhutĩirie na ndĩrahutĩirie andũ mũthenya ira mũirĩtu okĩte kanitha-inĩ mũirĩtu ũcio okĩte by then arumĩte Onyanyuki ena nyoka nene mũno nda nyoka augire aingĩra akigwa skills ciatigwo kanua na ũrĩa ikorũkire rĩ atũrĩigua nginya skills mũmero atĩ o ũrĩa athiĩ thĩinĩ wa nda rĩ nĩ igua those skills gĩũke gĩikara nda yake gĩcoke kĩambatĩria mũtwe atĩ kĩongo gĩtũrĩte haha ũguo rĩu nyoka ĩyo rĩ ũrĩa wothe ekaga nĩ ũrĩa atĩ nyoka ĩyo ĩramwĩreke ndehota gwĩka ũndũ akontrogwo nĩ nyoka ĩyo na kuma hĩndĩ ĩyo rĩ mwĩrĩ wake warĩ na thĩna mũno tondũ wa nyoka ĩyo tondũ ndahota gwĩka ũndũ ta nyoka ĩyo na mĩigua haha ũguo athiĩ gwĩka ũguo akaigua nĩ ĩrenda kũrũgama koguo akehanda ũguo tondũ nĩ igua kĩ na sister cia gĩoka okire tũgĩaka kanitha kũrĩa Jestan tũgĩaka kanitha kũrĩa Jestan no menya thaa ici sister cio arĩ kuo this Tuesday na rokete gora kĩama atĩ nyoka ĩyo nĩ kuma yaumire no yauma rĩ atĩ he tũngĩ tũtano tũkĩte atĩ tũthaka karendi tũnyoka guys alafu ati to white ati to karas tofauti ati kumũria twamwaragĩria ati andũ ũcio ũngĩ ati tano rĩingatire mami arĩ karaganda yaku rĩ ithuĩ tũtirĩ gũkũria ati twĩtĩkĩrie tũingĩre mũgongo tũikarage mũgongo waku rĩu arokĩte tondũ aramenya atĩrĩ kana nĩ tũingĩrie kana tũtingĩrire ati ndamenya kana nĩ tũingĩrie kana tũtingĩrire so ũrĩa makire nĩ mũirĩtu ũrĩa arĩ kĩrĩ university ra graduate ro rĩu ũrateng'eragio nĩ njũkĩ nginya nyũmba ingĩra nginya nyũmba ikamũkora njũkĩ ikamũkora nyũmba wathiĩ kũmũbutia njũkĩ igua kũhũra atĩ amakire mũno arotete oete heroin agethecana haha ikaingĩra thĩinĩ wa mwĩrĩ agĩũkĩra rũcinĩ agĩũkĩra nĩ thecire heroin mwĩrĩ wake na athiĩ wĩka kĩgerio akona mũndũ arũgama haha agatukanĩrwo kariganwo nĩ kĩrĩa gĩothe athomete no nĩ arakĩhotire kũrĩkia
tu no tupatuka no tuge tu wiki icio ndina mundu maigino tandu tiri no turegete kona na show ini haha gucio nikete na mundu macio mothe na ture mundu wothe raturore haha itikirie ngai muthenya omothe toko ngia fagite muthenya omothe tandu waku nigetha ririkano no hotanirwo na ngerogame nawe yes aya Rekenya mejeke matangano meri haha coke tulu cokererie nigetha tuthie na mbere na gukwecigie Bethel Gardens na ihenya muno makiria tutigetie broti 6 nigetha Bethel Gardens Kitengela tuko tukimiugira ohoro konza ndiathirire ruda ndiathirire riu Gitengela nayo irorete gukuhetuka Bethel Gardens Kitengela ni project ya mwanya muno iri ndagika less than 10 kuma kiwanja-ini kana kuma Gitengela tauni kuma haria ona ni ndagika 6 na toro uguo tu ni ati umenye ukiingira guthie mugunda-ini witu ni ugucemania na Acacia Crest Academy, Acacia Premier Villas, Acacia Premier Gateway. Icio ni estate ci hau na hena academy iretwo Acacia Crest Olelei Hotel, Osoit Gardens, Baraka Gardens na makiria ma estate 10 o kiambataga njira-ini urorete mugunda-ini witu. No ugucemania na thukuru ta The Bruce School, Oloika International School, Kitengela International School, neweretwo Acacia Crest Academy. We mugunda-ini haria mbere ni ukuona International Leadership University gatagati ka maundu maingi muno makiria mari thiini wa area no Senior Chief Mutunkei Primary School, diocese nene muno ya Catholic, kanitha munene wa Catholic ro Gitengela wirio wira-ini yo kiambata gatagati ka maundu mangi maingi maria ngwenda uke nigetha wione tigetie broti 6 peke yake cia 50 by 100 in size turedia cash milioni 1 urihe na mweri mugima nayo installment 1.1 wigirira deposit ya 200,000 icio ingire kwa ihinda ria mieri 6 wenda inbox yakwa kana ya CEO Phyllis wikirio bisha wikirio video na wikirio mapu gatagati ga icio 6 ndukae kuhetukirirwo tondu haha wahetukirwo ni kuona thina namba ni 0798 008 008 kana ya CEO Phyllis ni 0725 342 987 342 itekiria muthenya wa umuthi ukiugo rikirire onayo korwo wioire giaku no kono waluzire Sinai kuria konza ukirwo ni ruda no ri guku nikuo ukuhota gwika uria koguo make sure no atwariria na nigetha tugutaririe maundu maingi makiria no ngikona mundu ungienda gutuma site no utwarwo anytime thini wa thiko cia wiki ngima koguo muthenya oro wothe he wiki no uhote gutwarwo ndikiririe na Mother's Day ri hakuhi na koguo twi na offer ya Mother's Day ya Bisha Farodhi Studios na koguo ikono enda mamu anyu kiahurwo Bisha no ciringi 1,500 iyo ni offer tutaitu heana ngane hega we koguo kono enda mamu anyu kumu surprise no ciringi 1,500 Isho kwa mwego kuhura na beno 0718 4433 0718 ukono ende gukoro uri party ni ya package yo no koro nduri mami ta uko ri gyo ndo kana family yaku ni ciringi 2,000 ciana nacio no 5,000 na atoro ugo tuno tugikaga live streaming gutwara magogona imwe kwa imwe magogona ma mithemba yothe kana tukoya video kana tukahura mbica kirio gwiko kuhura 0718 4433 kana tuchere Social Estate Gate C House number 377 Leo tucokererie na tugicokererie make sure no wa subscribe ndukerore to subscribe ite to ni ukaga kuona show iwe gigiuka koguo make sure no wa subscribe click notification bell ucoke uthie hari ya mwisho-ini utigirire no wa join na watuika mumemba karibu sana good yes rufro tukiriega muno toka ha muthenya umuthi ndenda hutie maundu ma bata muno ha Farodhi nigetha kuri andu manerutira muno kuna andu manatungata muno na makona ringi gaitatara meciria na makona ringi gaitatara maromboia no ga Farodhi tumarikania atiriri thini wa Biblia ni kuri ibuku ritagwo ibuku ria karirikano na ndikana Farodhi ni mucio matu-ini gutiri ibuku rimwe mucio matu ni mabuku maingi muno ana toria kiririkano kwi mangi na tutoi kurika tugithoma hindi twathomire okangio na ringi ndathati tugiria itire mwe mabuku ni maingi muno no here mwe ria bata muno ria kiririkano mabuku ria kiririkano ni ria andikagwo kuririkano na to guku ni nginya iguru na futhi ni gumenya maundu maria twikaga ndurathimagirwo guku ni nginya iguru
uri hagirwo guko na no karehero iguru kugo to guko tu asa uri hagirwo guko na no karehero iguru na nigo mundu othe thikire menya atiriri ngai witu ni ngai uri hanaga ni tandu undu othe weka ngai ni ari hanaga no rubothi ri niki gutuma mundu eka wira kana gatungata ukarigo niki ndatungati na ndiri hago na nikio mundu rira tugena segment special tucothire borothi maundu 14 matuma mundu arihokira weka. So no tungate no age kuriho haya yes no teithie mwana wa ndigwa no age kuriho no tumakia arothi no rogome na Pastor Kevas no age kuriho na ni rogome nake no age kuriho Rugoke ko yo yesu nikema andu ndura mu ano koro e party na muno wa borothi no age kugetha na tiete ndurutaga no rutaga muthuri mwangu ri athira atiriri nie kanitha fulani kwenda kugweta ndutite milioni toke kanitha ucio no ndirafutirwo wira urajurite niki ndidekire free toro guo he maundu bible yaritie no gatoma tumenya atiriri undu wothe wikaga ni uri marihi undu wothe wikaga kitome tuthie thini warukai thini wa ibuku ria ruthu igiri we hau ni tukwenda tondu ni hoturi ndona he handu wa tuhutio hehe ndugeragira kiundu karigu kaikata na ndekire undu fulani niki koja ringi mukono mwalire kiriko nake koja ringi twenda ukamwira baba ndeko uririkana barothi au ne hotori na ndige niko nifuria kiririkano no no tumenya terere nigetho ndore nigetho ndore we koririkanure he maundu barothi ubati komenya ikomena maigana mana maundu macio wa manyita wega undu wothe urikana urire hago no ko undu moy no wikage na ndukuriho we athifukuria Ruthu igiri mwaru 11 nginya 12 Ruthu igiri mwaru 11 nginya 12 hau ni honde atuthuririe yes Ruthu igiri wa 11 nginya 12 Boazu akimushokeria atiriri ne Boazu mararia na Ruthu na no egomenya borothi Ruthu umite ku au meta Moab na no gomenya Moab kari kurume in fact mari kumugete atiriri nginya ruciaro wa 10 gutire mundu wa Moabi okaingera gitugano kia Ngai koguo kuria Ruthu umite ni kundu gwa kirumi kuria Ruthu umite ni kundu utangiendire no ru ni athie kundu gwa kina Boaz kundu kurathime no gomenya Boaz ni ndakurire ariu Boaz no rikana mamwe ware we mamwe ndari mundu mwega Rothe tu akagorikania mamu wa Boaz Rahabu uri mu maraya na noni kana aikaraga dai ginya nyumba aikaraga rothingo-ini hokete nyumba yake tondu ari ginya mugunda no mwana wake nikio gitonga kire kende kitu ifuku ni Ruthu gitonga kire kina migunda muno na mamu ndari mugunda mini mamu nyu makoro te borothi ni kurathandira raha mini mamu nyu ko ndagurire mugunda no ko ndageremire no we no gatithia ginya mamu anyu Boaz agitongire kigeindo na mamu ndari indo tigo ugo Boaz na tukire mo maraya Boaz no rikana kinya Ruthu kire koma maguru-ini ndamukuthirie ne arume igana dada ikome maguru-ini ne here ti wa mwita no we ndahana mamu wao nigo ndukerigithanie no re mamu wanyu hana ndukerigithanie no re baba wanyu hana asa wewe tofauti no egomenya uguo koguo Ruthu haha na ne athie gucera mugunda-ini wa Boaz ni ra Naomi ndawikara nyumba Ruthu ni wa dada ya ginya me murimo Ruthu ni wa dada ginya dada me murimo Ruthu ni wa dada re batikara muci muga ni mekore kuruta wira o niguo Ruthu eri Naomi atire ndigwikara guku niguthie mugunda-ini athie mugunda agikora mugunda wa Boaz akiuga ndekora kurutira kuria mbere ekora kuruta wira kuria thutha aking'ang'ana kuria thutha muno kuruta wira kuria thutha muno na ruta wira ri niguo ginya Boaz ukire kariye forma ni tere kaire tukare ari ndiragatigite ndirakandikite akiuga kire tukare gukire rucini kauga ngeko ndaikara kuria thutha ona atigwa ndaikara guku mbere ikare kuria thutha na gatiri karahuruka tiga hindi imwe tu kahurukire kunywa mai na niguo ta murene forma ni watarageria ru haniguo Boaz acokire kimwita amwita ruo mwirire atia Boaz akimushokeria atiriri yes nijiritwo maundu maria mothe wikite wikite nyaciaraguo kuma hindi iria muthuri guo akuire na uria watiganire na thoguo na nyukwa uria watiganire ginya na kwanyu ona bururi wanyu ugioka kuri andu utamenyanite nao mbere yo kuri andu utamenyanite nao mbere yo Jehova arokuriha
Jehova rekata hau ne hodera Jehova rek hau ne ho kubu ni tando rekete re bozi ya Jehova rekate nini ni tando ogwekire niko na gehi futhi no go kasho haha ugateithia mundu kahe mundu githuri ari ne hau Jehova no ginya rikuri haga ana toko tau ore hire tere toko ngi ara ko hire ni mundu wateithirie so rundu are ro riri ni tando ogwekire nyeciara nyeciara gure we watigirire wa mwana baba wanyu no gitigana na mamu wanyu okimurumirira ukoretwo we nake Jehova sokera ho Jehova areka atia Jehova arokuriha ni undu ogwo wikite we raturorera haha dikiriria mwaithe wito brother ni tando ro wanerutira ona bũrũri ono kahaka mwĩra atĩrĩ utasiringi cia 10 utasiringi cia 50 na mũgũteithie nginya mũndũ tarĩ hota ndĩrenda kũhora mũthenya ũmũthĩ Jehova arakũrĩha nĩ tondũ akĩrĩa gothe wanaruta ona rĩngĩ wana support nginya gũkũ bũrũri rĩngĩ na member nĩ ũjoinĩte harĩa tũratũjoini Ngai marokũrĩha koguo rĩrĩ atĩ nĩ tondũ ũguo wekire nĩ kũrĩ irĩhi na nĩ mũndũ wothe wanyita nĩ gũkoragwo na irĩhi nĩ tondũ ũndũ wothe wĩkaga tũthomere hau rĩngĩ bũrũri Boazu akĩmũcokeria atĩrĩ akĩmwĩra atĩa nĩnjĩrĩtwo maũndũ marĩa mothe wĩkĩte nyaciara nĩnjĩrĩtwo marĩa mothe wĩkĩte nyaciara kuma hĩndĩ ĩrĩa mũthuriwo akuire kuma hĩndĩ ĩrĩa akuire na ũrĩa watigania na thoguo na nyũkwa ona bũrũri wanyu ũka kũrĩ andũ ũtamenyanĩte nao mbere Jehova arokũrĩha nĩ ũndũ wa ũguo wĩkĩte Jehova arokũrĩha nĩ ũrĩa wĩke mimi ngĩtũra wa bũrũri Jehova nĩ arĩhanaga nĩ ũrĩa wĩke so guo ndũkanerire tondũ ũndũ wothe wĩka Jehova nĩ akũrĩhaga na nĩkĩ ekaga bũrũri wĩka ũndũ rĩ ha ibuku igũrũ rĩtagwo rĩa kĩririkano ibuku rĩu no rĩhumbũragio thĩna nĩ ũmwe we ũrenda rĩhumbũrio Januari na nĩkĩ Ngai enda ũkarĩhumbũria March ũmũkahĩngĩcana na Ngai hau tondũ gĩkĩ kaũntĩ tũkahinda kana Ngai enda ũkũrĩhumbũria tondũ ũndũ wekire ũguo noko nĩ arĩhumbũria no hĩndĩ ĩyo Mũrinde kaigi nĩ ndateithire mũthamaki hĩndĩ akoragwo nĩ andũ erĩ harĩa gĩti-inĩ agĩthiĩ kĩhana hitho no ũkĩandĩkwo thĩinĩ wa ibuku nĩ ateithia ũgĩikara atĩraririkanwo nginya gĩtĩ kĩrĩa kĩarĩ gĩake gĩa promotion rĩ gĩkĩheanwo mũndũ ũngĩ wetagwo Hamani no mũthenya ũmwe mũthamaki ũcio akĩrwo nĩ toro Ngai agĩtũmorwo nĩ toro tondũ kahinda ka Mũrinde Kaigi ga kũririkanwo nĩ gakinya kahinda ga kũririkanwo nĩ ũndũ wekire gakinya bũrũri ona mangĩkũhoera ũru ona mangĩgũthira kwa mũndũ mũgo ona mangĩkũroga Ngai ugĩte nĩ wekire ũndũ fulani ũkũririkanwo no nginya ũririkanwo nĩkĩ tondũ kahinda ga kũrĩhwo nĩ gakinya ũmũthĩ ũrahunjia kĩhunjio rĩrĩ he story ndekĩte gũkũ yes na story ĩyo ndeka rĩ ũrĩa ndateithagia ona after kũmũtwara kũrĩa twamũtwaria agĩcoka ũndũ-inĩ ũrĩa ekaga rĩu nĩ ndaiguithĩkaga njoe mũirĩtu ũcio aikare gwakwa rĩu no ngaigua ihinda ngatikinyu na ngaga interest ũmũthĩ rũcinĩ nĩguo njiguire interest rĩu ona njĩrokĩte icio nĩ ndĩmũhe baadaye ũguo rĩ ndaimagine atĩrĩrĩ mũirĩtu ũcio hihi no korwo nĩ angĩendire no ihinda rĩake rĩtiarĩ ikinyu bũrũri no nĩ ihinda rĩa mũndũ rĩakinya no tũgũithĩka he mũirĩtu wangũrire kanitha-inĩ nĩ andimoĩ okire ndĩmũhoire deliverance akĩhega story yake ũrĩa ahĩtũkĩire ũrĩa ekĩtwo kwao ũrĩa ekĩtwo nĩ andũ ao ũrĩa ekĩtwo nĩ amamawe kĩrĩ story erome ndamũhoire ngĩmũhe namba ya my wife ũrĩa my wife mwĩre monana nake erome ndamũtũmĩre mũciĩ agĩthiĩ mũciĩ makĩrĩa my wife nginya ũmũthĩ atũire kũ so ta no kinye kahinda ka mũndũ nĩgetha Ngai amũririkane nĩ tondũ akĩ na we kwĩ andũ haha marona rĩngĩ nĩ ndateithirie nĩ ndekire ũndũ fulani kangĩ atarandirikana nĩ kũrĩ Ruthu erwo nĩ Boazi Ngai arakũririkana ũrĩa wekire ta tũthiĩ na mbere haha bũrũri ta thomethio Mariko 10 mũhari wa 29 Mariko 10 mũhari wa 29 karibu sana wewe haha nĩ hĩndĩ twambĩrĩria tũtiambĩrĩirie tũcũthie mũndũ 14 matũmaga we mwenyewe ũrĩhwo to gũkũ nginya igũrũ mani mwaka ro nginya igũrũ koguo wamamenya ndũkaiga na waci igũrũ ndũkamenya haha nĩ ngarĩhwo ndĩragũteithia ũrĩa weka ũkarĩhwo gũkũ na ũkarĩhwo igũrũ hau nĩho tũtirenda wĩkio ũndũ wage kũrĩhwo nĩ ũrĩhwo gũkũ nĩ igũrũ nĩ hau twothe kũrĩa mũndũ amba kũrĩhwo nĩ gũkũ twambĩrĩria haha igũrũ nĩ kũroka twamba tũrĩhwo haha tondũ ngingo twambe tũrĩhwo haha
mariko iko mwa ndo ndaini nake Jesu akimucokeria atiriri ngumwira atiriri ma gutire mundu utigite mucii kana ariu a nyina tiko kuyuha muno hau tomoka hora hau nigetha tunyite gutire mundu utigite mucii mundu utigite ki mucii kana ariu a nyina kana ariu a nyina kana ari a nyina kana ari a nyina kana nyina kana nyina kana ithe kana ciana ona kana ithaka ni undu wakwa ona kana ithaka ni tandu wakwa na ni undu wa uhoro uria mwega na ni undu wa uhoro uria mwega utakaheo tonga maita igana utakaheo ki utonga maita igana ndagathina niki ageka matuko maya koguo ndabatie guthina matuko maria magoka kana maya turi hau gapatika hau ni ndenda tonga maita igana utakaheo tonga maita igana abotige ni ana mera mari haha ni ria matigite mundu mao magetikira mwathani marigirwo mwathani mariko muge magatonga tiguru nisi tio tonga tu akiroho nikinyo mbeca maratonga guku meaning farothi uhoro werute ni tandu wa Ngai ni utongaga guku na ti gutonga tu uguo maita igana ni utonga uria ubatie gutonga uhurithanio maita na igana aiko waro wake nyumba ithano ihoro maita na igana akorwo wari ugie kana hau neho ati wala ugo triplet hidorera rega kunderio hau rega ukamarera na nduramarera oguo ungiheo triplet ko umuge ukiri mutongu sene ya kora mundu ona kana ne kagorire ngari gatare kara kinya ni ndio tukona ngari kinya tukinyitie meka ati ino ni ya Jimmy Jimmy ni kana kairi ati kana driver ai afro tata muthomege hau nigetha ndagathire ndoyo ndo ucio ati nake Jesu akimacokeria atiriri mwira atiriri nama ngumwira atiriri nama gutiri mundu utigite mucii kana ariu a nyina gutiri mundu utigite mucii kana ariu a nyina kana ari a nyina kana nyina kana ithe kana ciana ona kana ithaka ni tandu wakwa na ni undu wa uhoro uria mwega utakaheo tonga maita igana ti utheni utonga so farothi koguo nitwiriirwo kuheo tonga ketucokere kumbe nitwiriirwo kuheo tonga we ni raigua nitwiriirwo kuheo tonga thikiriria orotonga tukirirwo ni mandiko twathoma mandiko ti ate ni thema moje kuhujia orotonga ni ndinge hujia orotheni ndinge hujia guthira farothi mariko kigwi tukaheo tonga guku tariki hau ni iguru tukaheo tonga maita igana ko Mwega tunyite hau. Utakaheo tonga maita igana matuko maya turi. Matuko mariko? Maya turi. We, aiko muna mundu muriga nitira kindu mwira we ndogo kuota we muthini. Koguo maya turi twiko. Yitari maya turi goko thi. Ti iguru. Koguo furuthi goko twi nawe. Tuthi tutonga maita igana. Fisha. Koguo aiko tutiratonga. He handu ngomarokira. Niki gukira gire tonge. Garekio muini igite ndukarakare ndarathimwo. Matuko macio no gukinya makinyite make ma gwika thima ukira. Baida ni makinyaga. Indi. Makinya twakira na gukinya makinya kubo tukara kana ndarathi botu riri no horo ni the next by the way makumarorete gukinya fanya ugwaria wareria mundu ringi we handu kuruta wira arona nginya te gutiga wira tondu nginya ndarehetwo no tamaka ona we no gutonga maita igakora andu othe mapromote tu kambuni imagine otigo uguo kora we no wathire UK tene we wona marwa no ngirathire oneta marwa karibu kariki kaka na niguo kwete tigo uguo ta mutumia makirie muno akombire roni getha twoke kanitha akombire roni murimo akomba roni atume mbeca twoke kanitha mutumia to cio ri no rero na ni undu wa uhoro uria mwega akombire ni undu wa uhoro ucio mwega ukinyiria oh my god yes alafu vasi wege kauga ati hau mbere tutakaheo tonga maita igana tuko maya turi na heo maita igana ma nyumba na ariu a nyina dinanyita koguo to maita igana ndwarekerio hau uraheo maita igana ucoke heo ki na heo maita igana ma nyumba koguo botige nyumba koguo mundu othe utigite mwathani mutigite indo ciake ntandu wa mwathani ne batigo ya ki nyumba thikiriria kwa ni wathikiriria haha kwa jare mego kuna matari goko thikiriria ni ukugia nyumba niki mariko mukiwa ni ukage nyumba koguo ni turi nyumba koguo ni uri hagwo na nyumba koguo kugia nyumba ni bible arabu no kiki kairiru na na ariu a nyina koguo no nginya kona brothers
koguo matigakuaga oro uguo na aria nyina Ehe. na manyina Ehe. na ciana na ithaka botige koguo tona nginya kwa gake hau point ya mwisho ithaka buroti buroti koguo buroti mundu wothe witikirite Kristo nibati ukona nyumba na gura mugunda na maundu maigana ona twiro maita igana rimwe mahinda ma turi na nyumba ti iguru tondu nyumba ugagika iguru ithaka ti iguru tondu ithaka ri iguru ithaka ni ciaki ithaka ni cia guku nacio ni aria matiite koguo ni marariho koguo irehire turaria haha ri ti irehire iguru ni ria guku ri iguru hena riho no hena ria guku ni ko futhi turaria andu maruga na ni ndiramukira ria kwa ri githaka gikwa ndiramukira maita igana riakwa igana rimwe ndiramukira umuthi ndikurigo futhi umuthi ti muthenya wa kawaida magai ndangituma noro uguo atamenyete hena andu ri haha kana thatu marabatara mahurithani maita igana ni ndire maburuthi haha na twina birthday haha no gakonie testimony kuna andu after show ya muthenya umuthi mekongerwo mucara nini ni ndera we kuna andu after muthenya umuthi marwa mao mataraumaga mekuma tandu aria marahingagiriria ngai kumahinyiriria nginya marekererie marwa macio ni tandu kahinda kaigana riaku ni gakinya nigetha andu angi menda kura nginya ithaka magure andu angi menda gwaka nyumba ni friend haria ndirakuona ni ndire kuona gwekera andu nyumba no na we akiro maretikagiria gwaka nyumba ria mundu arumeire mita cia ingo 11 ndamugure nyumba ha buruburu nona bũrũri harorete nginya bengi irahũrire thimũ hau ici mako ici immediately bagatũma mita 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 bũrũri ũrĩa ngiri ati ngiri ireveni ndamugure nyumba ha buruburu bũrũri wana ngiri ciĩra ngai arakũnengera na rĩu handa rita mũnabii nĩ gwakagira andũ manyũmba na toro uguo nginya kuguragira andu manyumba no uguo wanjeri uguo riu wanje gutoro raini yaku andu no mara kwira aha bari kuhakagira nyumba mundu akona etandu ketwaria ma kwa andu thaici mathukumire magitumira andu mbeca makirea tondu tocio ona akindumira ri ti kuga ndai na andu guku ni tutiubaine andu kunyona ha channel ona mutie mwacemania nake ona nderega kenja ni tutiwire tuwaine ore kunyona haha nacoka ngehera riera-ini uguo tu na arakuhokera milioni 11 umugere broti nginya bengi irakuhurira hau ni hotororete baruthi uguo wira-ini ni yaku riu wira-ini ni yaku ona to ucio ndwetere wona yangi magikwihokera baruthi kiwanja ndiragurire ri njakithirie nyumba eno riu ona kundu kuna ri kundu macaite ni mwe miako miako macaite muno na miako akire guo macaite so bũrũri ndikana waigua koguo vacis tũrathoma ciratwo nĩ kũrĩhwo kũ gũkũ thĩ na tona nĩ tũraheo nginya kĩ igũrũ so kwĩna maita igana rĩmwe gũkũ kwĩna mĩgũnda gũkũ na kwĩna nyũmba gũkũ haya reke tuone vaci ĩngĩ tuone Akolosai 2:18 Akolosai 2 ndaigua wega ni Akolosai 2 na 8 ndaigua wega na hili tũra kwambĩrĩria haya mutikanareke mundu ona uriku uria wendete gwitua muhoreri na akahoyaga araika atume mutunywo kiheo kiria mutanyite kuona koguo mundu no atume baruthi utunywo kiria utanyite kuona sokera rigi hau koguo no kwĩrĩirwo no mundu atume utunywo kiria koguo ndĩrenda gũkuonia baruthi no korwo weterire kindu ũragetha no ũĩtĩkĩrie mundu atume utunywo thoma rĩngĩ hau we mutikanareke mundu ona uriku mutikanareke mundu ona uriku mundu atuthikirie ma ndukanareke mundu ona uriku areka atia mundu ona uriku uria wendete gwitua muhoreri atwendete gwitua ki ona tumwaria ari horeri mutikanareke mundu ona uriku uria uretu muhoreri egiathia na akahoyaga araika akahoya hi araika tofauti ndubati kuhoya araika akina me Jesu ngire toya atia
pray to the Father in the name of Jesus. Tuhoyaga Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. No tutihoyaga araika meke ũndũ. Ngai niwe tũmũhoyaga agatũma araika. Ati mũraika Mikaeli ndakũhoya. Tutihoyaga araika. Koguo tũrĩ nĩ mũhoereri na hoyaga araika marĩ kũmũga atĩa. Atũme mũtunywo kĩheo kĩrĩa mũtanyĩte. Koguo mũndũ mũhoeri no hoyaga araika no atũme ũtunywo kĩheo kĩrĩa wĩkĩte atĩa mũtanyĩte. So meaningful to kũrĩ nĩ mũndũ atĩrĩrĩ no korwo tungatĩte no korwo rutĩte wĩra no wĩtĩkĩrie mũndũ atũme ũtunywo kĩrĩa gũtanyĩte. Na ndona hita andũ aingĩ me hau barothi. Kana ta mũndũ makwamĩte. Tatiga tathoma thĩinĩ wa kũgũrĩrithia tũmwarĩ 11. Kũgũrĩrithia to mwarĩ 11. Kũgũrĩrithia tũmwarĩ 11 marĩ kũmũgĩte atĩa. 11. Yes. Ngũka onarua. Ngũka onarua. Rumia kĩrĩa ũrĩ nakĩo. Rumia kĩrĩa wĩ nakĩo. Nĩgetha gũtikagĩa mũndũ kuoya thũmbĩ yaku. Koguo no yoyo. So urumie gutikage mundu ugutuma thombe yaku ithi na mundu ungi ko no ko thombe yandikitwo baruthi kana thombe yandikitwo kevas ndaga kurumia ithi na waithaina koguo no ko wereirwo indo guku tha ici no korwo ndori na ciathire na neighbor na kore ndagonete niki kiu kingituma kiria wereirwo kigwatire we tathoma Korintho wa mbere 9 Korintho wa mbere 9 Mwarua 26 na 27 Vincent ona nino ugo ndirauga ati referee umeongea ukweli in my mind I always say Farodhi atatujengea nyumba atamjengea nyumba sana hapa Akwenda mbere kenda Mwarua 26 na 27 ni undu ucio ri nie ndihanyukaga ta mundu toy gitumi gia kuhanyuka ucio ni Paulo auga ndahanyukaga ta mundu toy gitumi gia ati ugatengera ta ndone matengera Paulo ari mundu ndangihanyuka ta ndu mahanyuka ona mutengerete yakamba karugoma ndiratengerio ndiki na ndiruaga ta mundu uguikia ngundi ciake uguo tu ndagikia uguo te ngundi ati uguo no nginya yake raikio iragutha Asha ni mwiri wakwa huraga ngautua ngombo yakwa nigetha ndarikia kuhunjiria andu aria ngiri nie mwene ndikanatuike wa kuregwo nyimwo kiheo ati hau ha mwico ni hegai ati ndarikia kuhunjiria andu aria ngiri ndarikia kuhunjiria andu aria ngiri nie mwene ndikanatuike wa kuregwo nie ndikeva sino hunjie no hunjiria andu aria ngiri no waga kumenyerera uregwo kuheo na ndio hunjiria andu no uregwo uregwo we mwenyewe kuheo kiheo tathoma ni kibasio ni njega muno we na gwiceri magotara mathike no horo wa Paulo rimwe ni uko a bit interesting ungirima bokuma andikite ri ni mabata ati Asha ni mwiri wakwa ngombe 26 ndio ucio ri ni ndihanyukaga ta mundu toy gitumi gia kuhanyuka ndiruaga ta mundu uguikia ngundi ciake uguo tu Asha ni mwiri wakwa huraga ngautua ngombo yakwa nigetha ndarikia kuhunjiria andu aria ngiri nie mwene ndikanatuike wa kuregwo nyimwo kiheo that's it meaning no hunjie na ni ufati kuheo kiheo no kora heo ndo taneka umwo kiheo kiu okona ni gufati kuheo kiheo no tando heo ndo gufati gwika no ndo neka wa umwo kiheo na nikio mothe Farodhi no kore ndo mothe mateithagia andu maro merutire mama kahoya makehinga no makakona kiria marabatara Faruga no ndo ngudi ona ndengere ona hunjie no nyumwo kiheo na niekite maundu maria bati gwika no ni umwo tari umuthe no undume handu yes mundu yes ngae kiria nguthia kumuteithia nakio yes no ni ndateithia nyumwo kiheo kugaya kuria kwa nyumithia kiheo no ni mani ndateithia Faudhi madogitengeria hitakinyite hau ndano mandugire kariamu gakuhe mundu turateithia ni ngae no ndakinyia no he kindu ndagaya maundu maiko na ndukenjirie kuhutia ndukenjirie kumahutia yeah umuntu ndakomanya atiriri
niki kingituma Yes. we ni ufatie kuheo kiheo we ni ufatie kurathimwo we no ufatie kuheo promotion we no ufatie guthira niki kingigiria togo nginya iguru so mundu matu acuthiri kumena mana baruthi to tona we kondo ni hari kiheo we tungata ni hari kiheo wa honoka ni hari kiheo we rutira kuri ngai ni hari kiheo niki kingituma we mwenyewe ati kiheo kiu wage kuheo he maundu baruthi kumena mana tufatie kumenya mangigiria we mwenyewe uheo kiheo kiu undu wa mbere na nä gabathi tå menye atä rä rä he å rä a ngai athimaga na å rä a ngai athimaga maå ndå ti tå rä tå thimaga we no å kenio nä må ndå tondå nä rutä ra no ngai acå thä ria tondå ndarona å rä a å rona ona må ndå å cio he kä ndå atigä tie aca na bå nyitana tananjä å ndå wa mbere rä twambe tå thomera Galati 6 twambe tå thomera Galati 6 Galati 6 må haru wa 9 na wa 10 Galati 6 må haru wa 9 na wa 10 ningĩ tũtikananogio nĩ gwĩka wega nĩ gwĩka wega nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya nĩ tũkagetha magetha twaga gũkua ngoro so no ũteithie mwana ona ũrũgame na mamu wanyu ona ko wĩra waku nĩ kũ-intercede kanitha-inĩ ona ko wĩra waku nĩ ashari kanitha-inĩ ona ko wĩra waku nĩ ũrũgamaga nginya kwanyu mandĩko mũgĩte ndũkananoge nĩ gwĩka wega tondũ hena ihinda rĩu rĩakinya no tũcũthĩre atĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia ũkũ nĩ mũndũ ang'ang'anire mundu ucio ndarakinya harĩa hagĩrĩire na kĩheo kĩu ndaramũkĩra ũndũ wa mbere baruthi ũndũ wa mbere baruthi ũrĩa ũngĩtũma ũmũthĩ ona watungata wage kũrĩhwo ũndũ wothe weka wamũkĩra ũgoci ngai agakwamũkĩra ũgoci ndũrĩhagwo we yes kenjokere rĩngĩ baruthi ningĩ gũteithia niĩ nyamũkĩre ũgoci ona ndĩronia ndũ nĩ niĩ no ndirabonia rĩu nĩ ngai ũndũ ũcio ndũrĩhagwo ũndũ wothe ndeka thomere akorwo saa 3 baruthi ingĩhoera andũ haha ndĩmuonie nĩ niĩ ti ngai ũraruta wĩra ndikarĩhwo akorwo saa 3 cigana amũharĩ wa 23 na rĩrĩ yes ũndũ wothe ũrĩa mũrĩkaga wĩkagei na ngoro yanyu yothe tarĩ mwathani mũrarutĩra wĩra no ti andũ mũkĩmenyaga atĩ nĩ mũkamũkĩra igai kuma kũrĩ mwathani rĩrĩ kĩheo kĩanyu nĩ mwathani Kristo mũtungatagĩra mũndũ wothe ũrĩa wĩkaga ũũru nĩ akarĩhwo kũringana na ũũru wake gũtirĩ gũtĩra mũndũ maũthĩ baruthi ũndũ wothe weka ũbatiĩ gwĩka nĩ mwathani ũrekĩra ona wahũthĩrwo nĩ ngai ona ngai ekũhũthĩra atĩa agocwo gũtirĩ kĩndũ ngai atendaga kana ngai emenete ta kuoya ũgoci wake ũngĩoya ũgoci wake ona ũkũhũthĩraga atĩa ona ũkũringaga ciama atĩa ona ũkũrathaga atĩa wamũkĩre ũgoci baruthi to gũkũ nginya igũrũ twathiĩ ndũkarĩhwo ona waingĩra igũrũ ndũkarĩhwo handũ hothe wamũkĩririe ũgoci ngai ndamũkĩririe ũgoci ndũrĩhagwo ũndũ wothe twĩka baruthi ũmũthĩ tũtibatiĩ kuonekana ona hanini na nĩkĩo Johana Mũbatithania augire atĩa Kristo thiĩ na mbere kwambarara ithuĩ tũthiĩ na mbere kũnyiha ithuĩ kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka tũbatiĩ gũthiĩ na mbere kũnyiha mwathani na mbere kwambarara baruthi nĩ ndahunjia andũ marathimwo nĩ ũrathomete mũno nĩ ũrĩa ngai ahũthagĩra ndaonekana ũguo ndingĩrĩhwo ona ndathi igũrũ ndikarĩhwo so kĩndũ kĩa mbere baruthi gĩtũmaga andũ aingĩ mage kũrĩhwo no ũmũthĩ ũngĩteithania kana wĩke ũndũ ngai age kuonekana we wonekane gũtirĩ rĩhi ona hanini Akorintho wa mbere 5 mũhari kanitha maandĩko maugĩte atĩa Akorintho wa mbere 5 mũhari 15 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 wa kerĩ sorry wa kerĩ 2 Corinthians chapter number 5 not first yes 15 yes nake akuire nĩ ũndũ wa andũ othe nĩgetha arĩa matũũraga muoyo matigacoke gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wao ene no matũũre nĩ ũndũ wa ũcio wakuire nĩ ũndũ wao
na agicoka akiriuka cokera rĩngĩ hau nĩ wa bata mũno nake akuire nĩ ũndũ wa andũ othe Ĩĩ. nĩgetha arĩa matũraga muoyo matigacoke gũtũra muoyo nĩ ũndũ wao ene koguo arĩa matũraga muoyo matigatũra muoyo nĩ tondũ wao kĩ Ene. koguo ithuĩ bũrũri tũtũraga muoyo nĩ tondũ witũ ene no nĩ tondũ ũrĩa wakuire na akĩriũka tũtũraga muoyo nĩ tondũ witũ nĩ tondũ wake koguo hingo ciothe we nĩwe wonekana tarĩ we kwisha meaning ũmũthĩ ingĩka ũndũ kana nĩ kanitha-inĩ ndatithia kanitha-inĩ kana nĩ ũndũ ndeka fulani kana nĩ ũndũ ndatithia mũndũ fulani niĩ nyamũkĩre ũgoci Ngai agĩkwamũkĩra ũgoci no menya nĩkĩ gĩatũmire Nebukadneza atuo nyamũ mĩaka 7 nĩ kwaga kũhe Ngai ũgoci akĩamũkĩra ũgoci hĩndĩ kĩndũ kĩgĩokire na akĩrwo we nĩwe kĩongo kĩa ngũrũndi kĩna ũũ kumbe no magegania ũguo kũrĩ Ngai akĩoya ũguo na nĩ kũndũ njĩra andũ aya maratũthikĩria haha ona Ngai angĩgakũhũthĩra ona ũngĩgatonga atĩa ona ũngĩkambararia atĩa reke Ngai amũkĩre ũgoci tondũ hingo ciothe ũndũ wothe weka Ngai agakwamũkĩra ũgoci ũngĩgatuĩka MP Ngai agĩe ũgoci ũngĩgatuĩka governor Ngai agĩe ũgoci ndũkarĩhwo kĩrĩa gĩtũmaga andũ mage kũrĩhwo kĩndũ kĩa mbere nĩ kwaga kũheo ũgoci na nĩkĩo mũthĩ njĩraga andũ Ngai akonekanĩra aboteng'ere kĩgongona-inĩ mũthĩ nĩ wega tondũ nĩwe weka maũndũ ma mothe Daudi arũgamire mũthenya ũmwe akĩoya ũtonga wake hĩndĩ ateithagio gwaka hekaru anĩaga indo Solomon nĩgetha aka hekaru akiuga atĩrĩrĩ ũtonga ũyũ wothe mwathani-rĩ nĩwe waheire ũtonga ũyũ ti wakwa akĩnengera mwathani ũmũthĩ hĩndĩ njikarongera mwathani tũmandeithie ndigakorwo ndahoera mũndũ ahona ndamũkĩra ũgoci na nĩkĩo mũndũ wothe angĩũka kũnyona ndĩmwĩra aca nĩ Ngai ti niĩ na to nginya ũke kanitha-inĩ nĩgetha ũhone ona hoerwo thimũ no hone tondũ ti niĩ honanagia niĩ ndĩ kamũtũrĩre tu nĩ Ngai honanagia bũrũri bĩbĩre Ngai akũhete tiwe nĩ Ngai wĩra tũthikĩrĩria hau nĩ Ngai ndũkanende kwamũkĩra ũgoci reke amũkĩre ũgoci amũkĩra ũgoci ũrĩhagwo gũkũ koguo ũmũthĩ no wĩke atĩ na nĩkĩo nĩngenagio nĩ andũ arĩa no meke ũndũ no matiendaga kũmenyeka tienda kũmeka niĩ ndekire ũguo uguo nĩ meka atĩ na rĩngĩ matikwenda kũgwetwo ndũkanende kuonekana that's the first thing wonekana ndũkarĩhwo ũndũ wa kerĩ barũthi na nĩ wa bata mũno koguo tona ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wothe ndeka ũamũkĩre ũgoci Ngai ona kana nĩ atĩa reke amũkĩre ũgoci mwathani kana nĩ akũhũthĩra kana nĩ akwambararia reke amũkĩre ũgoci kana nĩ wathiĩ wagĩa na connections cia hinya amũkĩre ũgoci ũkarĩhwo gũkũ na nĩ ũkarĩhwo igũrũ ũndũ wa kerĩ ũrĩa wahũthĩrire mathaa maku Ngai nĩaroraga ũrĩa wahũthĩra mathaa maku nĩ ũrĩhagwo Efeso 5 mũhari wa 15 Efeso 5 mũhari wa 15 na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũhũthĩra mathaa maku na nĩkĩo nginya Jesũ egũkũ augaga reke ndute wĩra gũtanatuka tondũ ũrĩa wahũthĩra mathaa nĩ gũkarorwo igũrũ na gũkũ thĩ nĩ kũrĩhagwo nĩgĩrĩ atĩa nĩ ũndũ ũcio rĩ mwĩmenyerei wega ũrĩa mũrĩtũraga mũtigatũrage ta andũ matarĩ ogi ũrĩa watũra rĩ no nginya ũtũre ta mũndũ mũgĩ ndũgatũre ta mũndũ ũtarĩ mũgĩ ũtũre ta mũndũ mũgĩ tondũ mũndũ mũgĩ barũthi rĩ ndangĩrwo atĩ athiĩ ehike nĩgetha akue nĩma kĩndokerera rĩngĩ barũthi mũndũ mũgĩ ndangĩrwo atĩ thaa ici nĩgetha ũthiĩ kwa Ngai batiĩ ũthiĩ kĩrĩma-inĩ wĩhinge ona mũndũ mũgĩ ndangĩra ciana cikue na ciana icio ciaciarwo na papasi ciakua nĩkĩ no no bũrũthi tũmenye ũngĩona mũndũrũme no me mũndũrũme ndahenagio raithi agĩtĩkĩra gũthiĩ kwĩyoraga mũndũrũme kũu tũkũhenio hau he ngoma handũ na mega bũrũthi menye atĩrĩrĩ kwĩ andũ mũgani ndĩna gũtonga nginya mĩaka 40 ndatonga rĩ niĩ no ngue rĩu kwĩ andũ mathiĩ makĩruta igongona marenda gũtonga na mĩaka 40 makinye mĩaka 40 rĩ magakua ona thĩinĩ wa ũtungata nĩ kũrĩ andũ maugaga niĩ ndĩrenda magathiĩ kũrĩa makaheo thadai makwenda ndĩrenda gũtungata na ndatungata rĩ ngwenda gũtungata nginya handũ hana ũka empower ũtungate
kuma hono okerwa kinya handu hau nari turutire andu ya magongona mundu mugiri ndari mehere horo hau gete hau ati no turai tandu ogi na niwe goro dike turata mundu mugi arafu mukihuthagira mweke o wothe muri naguo mukihuthagira ke mweke o ko ni uru muna borothi mundu ne kanya akarekererio uguo ko ungina kanya kararehe kirathimo ungina kanya ka wira kahuthire tondu muthu kiregete omuthe mari kumugite ondu na hindaria guo koguo ondu giko henete githa gikiri muthenya uyu ri ni wondu uyu no kanya kangiuka wewe ukahuthira we no guthi kurira niki tondu matuku maya ni moru ina nema borothi na ni matuku maya ni moru koguo tero huthira ki kanya ni ukahuthira kanya gaka kuigwa kigota giki ukahuthira kanya tondu kwi hindi ugakaga kwi hindi goka YouTube gwetha rakwira iko hujagia atia sigo tero uhuthire kanya gaka arafu basi wigiruga atia ni undu ucio mutiga ikare ta andu akigu ni undu ucio mutiga ikare ta andu akigu no ikaragai mumenyete wega uria mwathani endaga ikaragai mumenyete wega uria mwathani endaga bathi ningenagio ni agithongo igwete tere redeem the time igwete redeem the time tando kanya kau ngai akohete ni kubaga kuria na tiga one tathoma first Peter chapter number 1 first Peter chapter number 1 verse 17 first Peter chapter number 1 verse 17 First Peter chapter 1 verse 17 na riri tondu inyue mukayagira ngai mukimwetaga ithe wanyu o we uri otuagira o mundu kuringana na wira wake ate guthutukania ri gikaragai mumwetigirite na muikarage ta muri agendi guku thi. That's the thing. So guku barothi tuna time nini na iria time hetu ubati kumihuthira tondu uria time wa mihuthira ni ukorio aiko muthi ngai gubangi ino menya ngai ni program ito hetu tutaga predestination barothi ithu tana ciero ngai ni atoi na he uria kumbirio geka na muthenya mari kumugita akoyaga hinya uria bati na muthenya ucio ko gutire muthenya utahetwo hinya uria bati tondu na hindi uronaga wena baraka hindi nyari na bara nyingi muno niguo kona hinya muingi tondu ngai faraga kona muthenya umuthe ke vasiri arabatara hinya muingi tondu bara ria ararwa muthenya uyo gutire na bara kahinya ko kario kanini tondu heagwo hinya kuringana na muthenya ucio uri hana so na rumba kumukuwa atiriri we mwenyewe ri ni ukorio in fact Daudi akende kugira atiriri tutare matuko maitu ngai teithio gutara ndugu citu count your days utare ni tondu matuko matu na mundu ni manini ko ubatie gutara matuko macio no menye o muthenya ri bati gwika atia tondu koria atiriri mathaa macio ndakuheire ri wekiria atia wabatie gwika o ni wekire guo so ni ukaro uria wa time yaku wahuthirire mucio matuini ona toro nginya ukuri huthagira ni uri hago kuringana na ki na nikio thini wa Johana kende muharu winya Jesu ugire gutana tukari reke ndutema wira mathaa ma meho tondu mathaa macio ni meguthira na mathira ri ni mathira amwe no arabo igire gukugoco riu tene kurikiroko gutana tuka na habaru turokira riri andu no mugana mageka na matiekaga ati nigeka gwo huthira mathaa maya kanya kau tatoro juwa mukenderi ginya ndo migunda haha he mundu ga ndingagura no kwihindi wakiguraga kwihindi wene haba hagitwa kamugunda handu riu andu cio magura raithi muno ni urakura thaa ici uria marakwenderia ono kiendaga undu gumagutwiki no hana kenya so kanya karia goka kahuthire tondu he hindi gatakoneka huthire ithaa riu ritikanagirie we mwenyewe ugaekiria uramukira undu wa gatatu barothi ni uria huthagira indo ciaku how you use your possession, your property and your money ni uria hago ngai akuheaga you steward wewe murori na wahe orori koguo uria urahuthira ni ukorio haya tuma thini wa mathaa ithathatu mweri 19 mathaa ithatu mweri 19 mathaa ithathatu mweri 19 yes tigagai kuigira muthitho guku thi okay kuria indo iriagwo ni memenye na ikarota
ithe yanyu iri no kuo ngoro cianyu ona cio iri koragwo ire koguo niki kionanagia ngoro iha nĩ indo makiria ma uguo o ta uria inyue andu a Filipi mukumenya ri matuko-ini ma mbere riria mwahunjirio uhoro uria mwega hindi iria ndoimire Makedonia gutire kanitha ona umwe wanyitanire na niĩ hari kuheana arugatiriri inyue ri hindi gutire kanitha ona umwe wanyitanire na niĩ uhoro wa kuheana matieheanaga kana kwamukira tigo inyue ni gukorwo na riria ndari Thessalonike ni mondu magira uteithio kaingi hindi iria ndakoragwo bataire ni akanike no uratuigwe kari ona mandike sauti yaku na okay haya toma hau ni hega muno hau makiri ma uguo o ta uria inyue andu a Filipi mukumenya ri yes ma mbere riria mwahunjirio uhoro uria mwega hindi iria ndoimire Makedonia gutire kanitha ona umwe wanyitanire na niĩ hari uhoro wa kuheana kana kwamukira na o inyui ni gukorwo na riria ndari Thessalonike mondu magira uteithio arari uhoro wa kanitha warugamire nake hau fasi uge kuga atira ni wega ni gukorwo na riria ndari Thessalonike ni mondu magira uteithio kaingi ndakoragwo bataire ti ati ni kiheo ndiracaria kwa inyui no ndiracaria kiria kingeigwo muthitho-ini wa koguo ni kuri account iguru o we kondu wateithia ikagirwo tukegujegera nawe tano tu nawe haha tunona ndore uteithĩtie kwina account iguru ihingũrĩtwo na wateithia hiramu no wateithia account iyo ihingũragwo o uria weke kahingũrwo ta muthome basi were kina wigure marako mugate ti ati ni kiheo ndiracaria kuma kuri inyui yes ndiracaria kiria kingeigwo muthitho-ini wanyu koguo he mundu thaici othia gwetie nginya iguru nginya karora account-ini yake kerigetie akona uyu ri ni aragetia ngiri hegi kundu utaigaga ngiri kuruta hegi wiketie handu utaigite kindu uikagia na confidence ukimenya he kindu wigite yagethogwete not because I desire gift but I desire fruit that may about to your account so kwena account o waruta werutira account yaku igagwo kindu koguo hindi urathie kuhoya ndikoragwo account yaku iki na nikirona atiri haya tathoma basi ungewone ninyamukirite indo nyingi muno makiria nyendereirwo indo cia kunjigana nigukorwo riu ninyamukirite iheo iria mwanengerire Epafrodito arehere indo icio ni ta maruta mari na mutarariko mwega mari igongona ritikiriku ria gukenia Ngai tarwa basi nitini amerire ati amurathire kimera ati riu roya marathire akimera ati nake Ngai wakwa ndona ni tikana wothe kiro basi yo ni kandone werutagira ukarugama na indo ciao account iyo kagia kindu for nake kimera nake Ngai wakwa ni arikiragiriria kumuhe kiria giothe mungikorwo murikoragwo mubataire akimutanahagira na utonga wake uria wiriri thiini wa Kristo so frothi mundu wothe werutagira na indo ciake ndarehagwo tu guku arehagwo nginya iguru aikona nerute na kindu giaku wanatithia mundu na mbeca ciaku to guku tu urehagwo nginya mucio matwini so iguru ni gufaragwo no koneka rerutira na iguru gukandikwo we no watithire mundu fulani nawe no ukaririkanu so no wega mundu wothe werutira ono kone siriko kimwana teithia ono kone nyumba-ini ya Ngai wanarutha ono kone gitu wanagura no gikona torarikanwa muthi no account yaku ina kindu na muthenya umwe no ukaririkanwo ni tando gitikiu na toguo ono iguru twathie no ukaririkanwo tando wekire uguo so ni kuririkanagwo ni tando wa kiria we mwenyewe werutira uria waru ohuthira indo ciaku tando tumenyaga ngoro yaku iha
kuringana na indo ciaku Eh. so omothio baruthi aikonio kenagio na ngenaga ne ndo nginya masamba na gaginya na studio ha aikonio kenagio na studio ni magenagio na studio madogia opate na studio ego kenagia so ngoro yaku tumenyaga ihana nikio njeraga ndiko wendete mutumia uhadia kenda ukigweta muno nera nigana riri aiko ando yego cenjia le maro imahane mu ni uru muno eko wendete mutumia na ndumuhora na mbeca ndandu riri pressure yaku ri yonagia haria ngoro iri aiko muri kuhe mutumia kiria mutumia kumenya producer ni muthikiririe witu muno oh okay toba dikoro no iguire keje be koriri uri hau no nigero ndugiwa atikore akwendeta mutumia na ndumukorera njuiri ndugimu surprise na guo ndugimu surprise na kiratu ndugimu ndikora kumweta kindu kingi ndugimu surprise kinya na nyumba surprise mundu ucio na kindu ni hadi savu gari ini queria muno ugabi hadi ukorota no gari ni gari basi ikono wazidi ino ni mutu entrisi no ni gore yaku e hau indo ciaku ndungiwe ni wendete ngai na ndundo gutinondeka kindu kwa ngai ndungiwe tinu wendete gwaku na mutumia thaisi kazuri kale nako karastia na wena bia imagine musurprise onania so uri urahuthira indo ciaku ni ukareho so no wega umenye ati indo ciaku ni cia bata muno ndameru mama ati hega biu riga wadika ati hau surprise no to mama moke woko batwonire depende na mere James ni wa ajidi bonito ati wewe Caroline ati akoma ati amekoma hapo kwa gari ni badi atakire uru badi ni wega muno na ni wega thuri to surprise ya ginya atumia itu ona tumia ma surprise ya thuri no muno ri kona muthuri uracagiriyo ri mundu ungi matiga surprise ane both okay ali God is better kama murigo ucio munene tunona gugwitikira no kibarua toko wali wa kuregeka tuma producer na ndio ni afanga ku surprise we surprise yethiri ri hau no keto kagatu mundu rugite kini agite kindu gia bata mundu rugite mutumia bas kite kindu gia bata ni agite kindu gia bata by the way ko ti muthuri mutumia ni mutumia urugite mutumia agite kindu gia bata yes tuge surprise to ginya to expect kuma kuni no mundu mani oru muno gotiro ki expect ati surprise ni oru muno surprise mutumia tigo tiro getira ati ani surprise tado no age como surprise that is it no surprise esa place ni no esa surprise onayo we futa wira ana magufuta kwa wira ngo kalo ko indo kako so como no ego kihuthira indo ciaku si huthire wega no ego foro kuruta kwa ngai no ego na kuruta kia ngai ukari hono kuruta gwaku to ni rumo no kuruta kwa ngai na ruta gwaku ati mutumia ku ni arahuta no kiria ngimarutagira arata no igwengania ni muguri nyama bypass muno no gwake by the way kona nereta arata magathie mageka ate kure makagura nyama ya biru aciro gutagwa oguo rehe ine ni ati arata no magure nyama kilo 10 no gwake thina kanuthu ndakwera na no kara mutura no kuria party ire ndo karagia ndeto ingi tondu riri atumia ni makirire monire maundu magikira kebiri makopo na zitu umwe kai na bro tika hemu toka muthenya umwe tika toka mathamere maiho itheria to atogia mundu adikate te sigo sire tu kutina go to surprise hey rigorito ondo wakana ondo wakana waruthi ondo to ba mundu ore huko na no kare ho iguru ndiko hujeria ndo yes wahujeria mundu ucio tahonokete ukuriho guku na no kare ho iguru
in fact Faruthi ko he kanya nawe kare hone gaka no go henaga platform no nigethe hunjie toguo tuthomere thini wa fuku ya Daniel 12:3 Daniel 12:3 Daniel 12:3 no nginya ukariho aria ogi magacangarara totheri wa iguru na waria macokagia andu njira-ini cia uthingu magakengata njata no igwa ne aria macokagia andu njira-ini cia uthingu magakengata njata so kwe andu Faruthi no ikitungaga mekore iguru na ni sawa no matigakengata njata no kwe andu macokagia andu aria morite kone mundu ari kwa Ngai mundu ni acoka mundu no mucoki ona nerite mundu ma Ngai tu he andu igana no ha mana coka kwa Ngai ukone mundu cio nategete mundu ma Ngai akona Ngai tatara mwendete ngitoro muci wacokie mundu kwa Ngai ni ukona irehi ugituwa na dada thia kanitha umworirie thio ucoka kanitha ni wandikithia no nginya ririkano no nginya ureho ungi no mundu tarahonokete muhunjirie honoke no nginya ruhani ho hamataga ni igana hunjirie ni igana wariirie muka macokia tuthome thini wa Korintho 5:11 Korintho wa 5:11 so na hii toko kinya kuria wini nduhunjagiria mundu uria mwikaro mwikanaritie nake toko ndo mwira akaunduma na wa mwira ni wamucokia tu uguo ni uguo iwe nderea kuona ati ni tumenyete uria mwathani agirirwo ni gwitigirwo ri nikio tugeragia kuringiriria andu tugeragia ki furuga tugeragia kuringiriria andu uria tutari ni undu wikaine wega ni Ngai na ni ngwihoka ati ona ni wikaine wega ngoro-ini so ni gufaruga atiri irio turingagiriria andu kwi henda ukinya nginya ukamuringiriria na Faruthi ni ngena hindi ngituma andu nginya kanitha-ini mundu ucio no arute testimony haha no kamba kamutuma kanitha-ini mundu ucio goka nginya kamenya na mwathani mundu ucio goka nginya kamenya mwathani makiria tondu gutiri kindu kiega ta kuringiriria mundu nginya horo wa mwathani aiko ni turingagiriria indo ri kono ko advert cia mundu wa mangiri tutikia advert cia Ngai ni advert cia Ngai so no wega we urathikiria haha menya gitumi kiria kinene gitumite tuko tu iguku ni tuhunjiria andu na ndakenire he mutumia roigire ni kuriha program haha andu makahura thimu makahonoka we ekurihira advert cokera ringi hau Faruthi ni hega hau arihire advert hene namba cianyu no kuhurwo thimu makahura kuhonoka Faruthi no nakinya andu aria no adirikani andu no moka makoroga na gipindi amakuwa ati ntongere ithaa rimwe nigetha kuhunjiria andu umenye kwahonoko ithaa riu riaku ri no wahunjia by the way akire no wahunjia tondu riri tutingiakorwo twi haha riu kurora mari November tu November madite November tigitio December tuturikie mwaka uyu ndiretere wone gikinya runo mundu ucio ratithie kuhunjia guo tondu we no korwo ndungihota kurugama haha hunji no ugeterire mundu ndamwihokera nitara matumaga missionaries makaruta mbeca ciao nigetha mundu mathie mahunjirie urihagwo guku na no ukareho iguru na inyuĩ mũrutagĩra tondu uhoro wa mwathani na mukahunjia na no mukareho henda ndongeregie muno kanitha-ini athie akahunjire nginya refi akamarehe kanitha henda ndongeora ngori wa kanitha kundu kugirikora kuona wako anjirie kanitha-ini kwao aritwarite andu magana matio aria mahonokete magana maigana aria amahunjirie makahonoka magana 5 dada na o mwaka othiete thi muno wagu at least gutwara 12 ini at least o mundu kiria o mweri umwe take Faruthi wona we ni igana mwaka utwarite kwa Ngai agena ni kuruta basta ni miethere kwenda inuka honokete so angikorwo we mwenyewe ndoru warehe mundu ndena riu ati ati iguru agaikara kuwe na wifi tondu ria joketie ngithiri this program this person tikikarania na wifi kogo no wega we mwenyewe on haria rutaga wira ira mundu goro iguru ria Jesu ona uge kuonoka hinde no wa mwira kiria ndu nginya ukora mundu agitumira mundu fulani amwite na tigiti wa guthie kanene kamutumira fia by the way yes jitagia fia yes by the tone jo mundu ngirokite arugire ndae nginya na fia aratumira mundu ngi muri mufia aramutu no gufoca urafocagu araringagirio kikanitha tamakani arahonokire tanu ucio no uyu wa muhe ri akiriwe akimwehe kwa Ngai ni aria ngiriheire moke deliverance tiengi wala hari ugiroka uciro ndira murira fia
tondu riri mundu ucio nenda guteithika takinye akiruma ko ndari fair aikome fair turi ndane yo fair tuthikanithie hunjirie kiugo ako mundu ucio kurana na kirathimo ni undu wa muhevea ako mundu ucio ne kwihanda nginya kihiko ako mundu ucio ne kwihanda no thingu ni tando wa guthikanithia ri ndane yo fair ndane yo fair kogo no wega hunjirie mundu ucio mwire tando ni wa muhunjirie uri hago guku na iguru na kuri ho guku ri ni kuri hago wega he muthenya mundu urari ha mugunda aja baruthi thini wa mbeca cia mugunda ndongerera 200,000 iguru ate tacokera rigi tutaririe wega uiro ci baruthi reke tunyite tutaririe uiro ci nigetha tunyite agiria mbeca cia mugunda ri muthenya andu acio magura mugunda no njuge ndiega aingi ao marikia kuriha ni mandirikanaga na njira nene muno mundu akaririkana ati Nigo ni ona guthiri undu ati njikite tu no kwanirira no kuri andu marikagia kuriha agacoka atuika kirathimo kuri ni ati riu ingira tumagira mbeca ta icio to ho ngionjiria andu milioni igiri cio ndiramuriheire gutuma igana meri uguo kinyira kinya milioni igiri riu we muranjirie baruthi ni ndongerera 200,000 iguru icio ni ciaku ndiroria ngai kari kinyikite baruthi ungihoka kana kindu kinini no nginya ungihokorwo na kindu kinene na ho no ukagira ni uri wariho ni ngai ukamukari kideka meri we na thirikari eno ukire MCA we meri ni MCA we ni MCA gogo kuri ho guku thi nginya gwicama to ni gutuma wikare wega na no igo to guku ucamerwo gucoke bado kari hu taru we ko kiri kuri guku macio meri ni kuriherwo guku ino nginya ndirahota ku imagine rari horo waki kwani ni ate meri tutirero ngiri kibao nginya cio kadira uigete ngiri igiri kana ndikagu wacoke geneki daga ku ate kiria 20 na ti mundu tuoine ucio ni first time wa kugura no ni mundu uria turumereire ni first time wa kugura wow na nanga baruthi ta kenya mundu gete kwanza ati mimi hapa mpaka na pay wifi ini ngani no wehe ngini mundu wifi watari no na mai ma tunywa guku gukire mundu uguraga mai ma yede ni baruthi ni ndigata maundu maingi no mai macio munyuaga hau na nie ndiguraga haya kule Belgium ai na ndi ndamuririkania kire kibude baruthi ekone marihe baba kuti akule Belgium Gogo mai macio ni marihe riu wagite kunywa ni umwe wagite kunywa ni gwati etago wajiko thank you na no amore mana donate nginya wheelchair wajiko tamaka ukurihirwo guku na no ukareho iguru guku na no ukareho iguru anazike baruthi na bata mo tuma urihirwo guku na iguru gukorwo muhoke kumahoya-ini mwihoke kumahoya-ini ndikani gwakirekera ndahuthira gukorwo muhoke kumahoya-ini urihagirwo guku na iguru ndikani baruthi gwako hani wihia niguririkana ugitufundithia uhoro wa topic ya na yes ngirogu yes kajani ni hoyaga kwa kuhoya imwe kamutida rimwe tu kwa kuhoya na ngoro ni ngoro ndungigua ni ndi na makuyanika ati wake atagajiwe Ina Jesu hoya makugiriria ruko ndi tigo Jesu hoya makugiriria we tazama madira tu wari dano madi ni bayo gwetekania amundu roga ate baruthi you deserve that tadu kwenda makoyo kagira mbeca nyingi muno ukamago taru baruthi mundu no kuhokera nyumba ta ya milioni 10 na kiri uguo na ndo naruta kindu na mikone angi maneyo ni mahoria thimu ni mahoria thimu na mora nginya maguta maku maha guthie kurora kuruga mafengi gwika atia I don't ndumwe ni ndarutikire thiine wakwa ni jikaraga muturire itastraguraga itagwete ni straguraga muno na ni menya akire gituma njaye gustrago muno tona ni ndinde kindu kiene kindu kiene ni jigwa gitira ndeithia nona ni ngai atwa kurehe giako areha nginya ngake ari huthu to cio akogotha maigana na ingi ungioire kibao hau wite magana meri imagine ngai akira ukurehe igana we woire 10 riu 10 riu ringi riarehio na kirumi tu ringi ciuma cia mundu rateithia no we ngai angikurehere igana riri ihuru
koguo twarĩri arĩa matũmĩirwo nĩ mendaga kũrĩa kĩndũ atiriri wakioya 10 ngai ekwendaga gũkũheigana wamba wate 90 coka atigwo na kĩrumi tũrĩ ngĩciuma cia mũrimũ kana mũndũ agũtũmĩrwo mũgũrĩre kĩwanja arabu ũkarĩa nuthu kĩwanja aiciragia nĩ kĩagũrirwo gĩtiga kĩagũrwo rĩu tũtũnganaga nacio gũkũ ũtũmĩtwo nĩ mũndũ barothi he kĩndenda njakĩrwo ndenda wena mbeno ya sister yakwa ũthia kuonie sister agũthiũrũrũkia mweri ndenda gũtwara kumbe ndarĩ agũra andũ ya thimũ kumbe ndarĩ agũra rĩu agũthiũrũrũka gĩtũgathi rũcio akaga kuoya thimũ tũthi Wednesday akahoria thimũ kana wa dada arĩa mauma mũrĩmo matũmire mbeca nyũmba nĩ yarĩkire magoka mecite moka kũigĩra nyũmba yao makora nginya kĩwanja tikĩgũra na to gwakwo nginya titiagũrirwo tikanĩrwo nĩ video karaterendaga ndikane TikTok kamutumia akĩoya video kĩnyũmba kĩrĩa kanĩirio gĩtarĩ kĩrĩku kĩa ngoroba kĩhana gĩthegethege ona ndigwĩciria gĩkĩrĩte ngoroba ya kerĩ agĩkĩoya these are my 10 million mama warora kĩrĩa akĩirio ona itingĩtwo Shell tũtino atigĩkĩre mahiga gũkũ mĩana milioni 10 brother yake brother ate mathaa cigana mathaa ithathatũ mwaru ithano 65 na pole sana nĩnjũĩ nĩ tũrurumũraga ironda tũrurumũra ironda cigana mũndũ twahutie ũguo ngai na rĩrĩa mũkũhoya rĩ mũtikanatuĩke ta hinga okay nĩgũkorwo ciendaga kũhoya irũgamĩte thĩinĩ wa thunagogi na macemanĩrio-inĩ ma njĩra nĩguo cionwo nĩ andũ ngũmwĩra atĩrĩrĩ nama icio nĩ irĩkĩtie kwamũkĩra mũcara wacio wothe hau hangĩ nĩho hau rũgama hau barothi tira mbere tũroka hau rĩngĩ hau no hĩndĩ ĩrĩa ũkũhoya tonya nyũmba yaku ũhinge mũrango na ũhoe thoguo ũrĩa ũtonekaga nake thoguo ũrĩa wonaga maũndũ marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ nĩ agakũhe mũcara waku that's the thing so nĩ kũrĩ mũcara okaga wahoya ndũkahoya tu nĩgetha woneke nĩ ũrahoya tondũ wahoya nĩgetha woneke nĩ ũrahoya tĩthiĩ no kũbara woneka nĩ ũrahoya already mũcara waku hatarĩ nĩ ũhetwo na hatirĩ no kũronio kũhoya barothi nĩ kũrĩ mũcara koguo we ũtahoyaga menya he mũcara ũteaga na to gũkũ nĩ nginya igũrũ he mũcara ũkaga kũrĩ andũ othe mahoyaga we mũhoi ta makahe mũcara wa andũ ahoi wa mweri mbag ndathikĩrĩria kiugo ndathikĩrĩria kiugo areciria ũhoro wa mbeca icio ndĩraheirwo vivigaga ikitumaga andũ mone kwa ngai andũ mona kwa ngai nĩ kĩrĩu atĩarĩ gũtirĩ ngai ũraheo magana merĩ atĩamea magana merĩ nĩ buroti ingĩ na nĩkũmũnya nake first time niĩ nĩakenire mũno nĩ niĩ kũmuoera thimũ ĩno kũrĩ andũ njoyagĩra thimũ makambia kũrĩra tini mani ndiga no igaria nawe nĩ barothi nĩguo mũndũ tiga kũmaka tĩarĩgo nĩ mbeca rĩgo icio nĩ ci mbeca nĩ ciwekirĩte hau no nĩ gabarothi na ngĩhutagia point ĩyo tuge atĩrĩrĩ nĩ ũteithĩtie andũ tondũ kwĩna andũ ingĩ nginya thaa ici nĩ hĩndĩ megũrirwo ibarĩra ciao no ndi ya mbere tondũ mbeca manehokera andũ cigathiĩ customer kwa 99.9% nĩ diaspora I have over ngwĩciria andũ makĩria ma ngiri arĩa ngũrithĩirie brot nyendetie brot yakwĩ makĩria ma ngiri igĩrĩ to individuals andũ mateciragia na makagũra broti mũndũ aranyita taito ya kĩongo ya mbere agacokeria ngai nga kĩra mothe ndiĩ ndanyita nĩguo tiga kũmaka nĩ kwĩhokeka ona to ũguo no gĩtũmĩra ona kũhoya wegamenya wĩ mũhoi na me andũ maticira nĩ ahoyaga matĩnjũria nĩ ũkĩra nginya ũtukũ kũhoya na he mahoya tũrĩ discuss ũhoro wamo mehomoka kĩroko wahoya ũcoke toro maũndũ marĩa megũcoka gũka na megũthiĩ twĩbodi tikatwarithie hĩndĩ wengi na tikane nĩ andũ ingĩ nĩ njiguĩte andũ ingĩ makiuga nĩ ma experience ũguo wokĩra warĩkia kũhoya ũcoke toro kana andũ arĩa makomaga hihi mũthenya nĩ njigua ũguo iroto itakoragwo ciĩ ona tiga ũguo wauma kwĩhinga warĩkia kwĩhinga kuma warĩkia rĩ he gabara gokaga
Watu kwa no higit koja uko higo ko igwa koja arota yo to fani tadu menye ko ibara na ndukarige no phone tuli ka hausaria modu tirikite no he party ma hodo ko hutia umenye ke hinde wa hoya utuku umenye gobaji kiri ko si active ginyo utuku na koguo hata gucithoga wacithoga ne menye ne watu koguo cieterere okome sikara hiro to joropio ani gyo tocothiri ongirota iro totairia ndugetikire gwitikio gwiro ureka ati kanja na he mundu gwire kiuga atiri akio ni Archbishop ndegwire kiuga atiri andu ingi ni mathuire muno go sacrifice utuko kuhoya na cio ngoma ni ciui koguo cikoragwo ci nyinge pi aiko kaida ngoma koro ya kiti ona tona bamu mukiugite ti mukomaga gokira ini ona mundu rahandire thawani kahandire ri akire tuko ndometoro ona rasa janilio kana kire tuko so aiko ku hinde to makoro active ni hinde dio toko na koro ku hinde uko no thayo wa gukira kuhoya ni utuko orugo te hero ginya ngari guseta tha wone mehoragio te kwenda horagio ndora kabisa kwete tiga hinde kwete tiga ora taima te ni kuhoya hiro kwete gatoroka karia kega tuwa toroka gatego ukite niko karoka na nigio korago ungenia gugikiriria okirei no acoka gukoma o angihoyaga tiga to ugokira ugacoka ukahoya tu ikaria gitanda mwana na guthia ndugaga ndungihoya ikaria gitanda ukira tu kana wenda be maitho ohoe na niwe kona andu aria maraka setas thini wa nyumba ĩrĩa ũraka kirie karumu ga kuhoya thiaga ũkarĩria na Ngai waku hau ndĩrameria te barothi makona ka aparum kau nĩ gaku na gatigathakwo na iyo nĩ aparum kaini fu kimi kitu kĩambere kwa nyumba yangu gĩaka tondũ kũrĩa njiarĩtwo na aciari arĩa ndakorire mena nyumba specific atĩ tha nĩwona akinya agacomoka agathii akehingira karumu kau Frodo tathoma hau athoma tathoma ugate hau vasi wathoma ati no hindi ĩrĩa kuhoya tonya nyumba yaku uhinge murango no hoe thoguo ũrĩa kau nĩ kanyumba kama hoya kau nĩ kanyumba wena ko gaku urakahinga ukaiga no gakahinga so no nginya kona kanyumba handũ ngĩingĩra na wĩkĩte so koguo Ngai akerĩria andũ haha na no gatunyite wega haha Ngai akerĩria andũ haha rĩ aragĩria andũ magoka nyumba ina bedroom nyingĩ kunikiruga ni kundu ratonya nyumba handu rathi kuhoya na tondu he hindu ngikora ringi nduhota guthie kanitha ringi nduraigua mwiri wega kanyumba kau ni gaguteithia muno koja ine ugite ta sokera ringi ni rugate kana jika ni rugite ta thome no he kigo ndiretha he kigo kihuthika kwanja hau ndiretha kiega muno nigetha nyoni mundu reigua haha he kigo nikio ndiretha kana ni huthirite yo ningo kongetha haki ukiuka nikio kihuthikite kiega muno Matthew 6 nirauga ati na hindi ria mukuhoya mutigatuike ta hinge tondu nicio ciendaga kuhoya irugamite thunagogi-ini maũndũ wa njira nigetha cionagwo ni andu ati ni irikitie kugweta mucara wacio no hindi ria kuhoya tonya nyumba yaku thiini na warikia gwitiriria ubarothi gwetha he version mugete tire tonya kanyumba ga thĩinĩ ona nĩ ndanathoma ya bacorio kanyumba ga thĩinĩ so mimi ngire wĩna nyumba no he kage ga thĩinĩ kagũthiĩ kũhoyagĩra kehithĩte so tafadhali arĩa mũrĩmo mũgĩa kanyumba akaga thĩinĩ kamahoya no ndĩrĩria andũ no ego gĩkenda ũndũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ korwo na gĩkorwo na kĩerũ rĩ gakagoe ka igũrũ ka mbaru gakoe ka mbaru nĩgetha wahoya rĩ ũkahana ta wakaba nyumba ĩyo ngakaba nyumba ĩyo so gathondeke ka mbaru so ndũgake nyumba ĩtarĩ na ha ndũgekĩre kĩrĩa no ndũnekĩra kamahoya gĩkĩre kamahoya nĩ gabata mũno so ũndũ ũcio ũngĩbarothi ũtũmaga mũndũ arĩho nĩ ciugo iria waragia ciugo iria waragia no na ciugo iria waragia nĩ itũmaga ũrĩho ũguo na nĩ ũkarĩho igũrũ ta thoma Mathayo 12:36 Fili tutirauga bedroom upper room digo hewa ka upper room bedroom ni agukoma ka upper room na kanyumba kau gakona na na karuba na kanyumba kau ona ndugathi ku ati ko ono ngirumo bitu abaume kanyumba kau ni kigongona giaku otorewa na kigongona gititwo kure yes no ngumwira atiri muthenya wa itua ria cira andu ni makaheana uhoro wa ciugo ciothe cia tuhu iria manaria coka ringi muthenya wa cira no ngumwira atiri muthenya wa itua ria cira andu ni makaheana uhoro wa ciugo ciothe cia tuhu iria manaria ate makaheana
makaheana uhoro wa ciugo ciothe cia tuhu macokereri ke barothi macokereri ke thandu manyite nogo mwira atiri muthenya wa itua ria cira muthenya wa itua ria cira andu ni makaheana uhoro wa ciugo ciothe cia tuhu so kiugo giothe waragia gia tuhu ni ukorio gike warithie niki gike gia tuhu ri warithie niki kiu na ndogatie kwaria kiu muharu wa 7 ni ugatia atiri gukorwo ciugo ciaku ni cigatuma otuo nduri na mahetia na ciugo ciaku no cio igatuma otuo muhetia yes koguo ciugo iria waragia no itume ureho kana wage kureho Gekwaragia ciugo cia twani ani ndingithie na mbere ni ndingirũgamia kihiko ciugo icio cia tuhu no igirio reho so mutororo waku aria ciugo citari cia tuhu na cia hinya muno kwisha. Wow. Lise muri thero ya but there are houses without a prayer room. Ni tuwe kuri turuga mundu agiaka. Tondu tari kuria tuikaraga nyumba iria tuikaraga ri si nyumba ciothe ciakitwo uguo tondu mwaki wa nyumba iyo akaga ya biashara. Turuga mundu urathugunda higwaka mucii gake. Nige andu ngiaka cia ukomborithia wake gwa kuhoya. Icio ni cia ukomborithia. Turari horo ariri twari horo wa mucii. Ugitua gwaka mucii waku. Tumure wega baruthi. Muno na mucii uria gwaka. Ucio gwaka ukiwanjini haria tugwetire ucio tugwaka meci hau muci ucio rakari niguo kona handu hamaoya no cio ukomborithia ri cio ukomborithia ndugiaka cio ukomborithia ri cituikaraga ri oire na bedroom ni okay ni hatina thina by the way ondo kihoya te borumu-ini ano hoire kitchen-ini tira thina no yaku atene haku nyumba yaku yagera aniki creator niki Ana gokihoya ukerira Ngai nona ni wa he nyumba yaku yes ngathondeka karumu ga kuhoya no akuheange mbeca na ihenya wikore ugiaka wakimwirira kaundu by the way endi so unocio gefarothi ugatuma mundu ariho tutothoma Matthew 12 verse 36 and 37 yes no mundu rori Matthew 12 verse 6 benta ne verse 36 verse 36 verse 36 hiyo ndio twathoma that 6 and that 7 that's 7 niyo ni afata muno undu cio gefarothi ukarona na ni wafata muno hana getha hutie ni attitude irio tiritaga andu nayo attitude toward other brethren uria attitude ile koragwo nayo na brother ri ni karorwo muno iyo ni tokorora hau ni hega muno ta thomera Romans Aroma 10 mwaru 10 Aroma 10 mwaru 10 ina mia kwa andu me attitude njuru muno na andu weli ugutwira muru kana mwari wa ithe wanyu cira niki kana ukumena muru kana mwari wa ithe wanyu niki nigukorwo ithuothe nitukarugama mbere ya gite gia cira kia Ngai no frothe mundu agutuagire ona ndakui tuona mundu ucio muru muno attitude yo maruko marugo ithuo twathigete-ini kiria ni ukorio muturire niki no ugirie undu ucio uriho ni attitude tano mundu ucio tacukere gevacio ringi ni getha no maigue ate weri ugutwira muru kana mwari wa ithe wanyu cira niki gutiri kindu kiuru ta gutura andu arĩa gicira ndukana mutwire niki kana ukumena muru kana mwari wa ithe wanyu niki no mundu menete umenye maruko mugito ngimena mundu na ngoro ni umuragite kumena mundu na ngoro ni umuragite nigukorwo ithuothe arugama mbere ya gite gia cira kia Ngai garati ithe tumharu umwe maruko mugite atia agarati ithathatu mwaru wemwe maruko mugite atia ario na ari ithe witu mundu agikorwo ahetetie ri inywe aria muri na roho cokagiririei muhoreire no mwimenyererei ona inyu mutikae kugeria so ongena mundu na hetetie maruko murugatire mucokererie tio mute umucokererie no kuri ndo frothi umuthi matoy gucokereria ni kugutha fiu attitude yo no itumage kuriho no mundu no ahitie no we ni umucokagiriria kana ko munina nikiri we maruko murugatiriri aikono na mundu ni mani ahititie mucokereria handu ha kumute tondu mucokereria ri hena irihi gucoka mundu no nene ahitirie tondu ni mahitagia na nikio na kwa andu mahitia tuhega video kana turira die kana ni urakonire dada ari murefi video tukarekitwo na jabegi ari murefi athia kanitha-ini nigetha Kristo athie ku nigetha igwe kiugo tondu ndagi nginya na peace no asha ona uria kirite akimundu kuigira kanitha gwitu ikirite ho
na nema nekirite uru akimuigata ndukuingire gukwikirite uguo warehe tharia guku kanitha-ini akimuigata dada ucio athire akiuragira na hau na no kone angehonokire. That's a point. So mundu ucio ri na nikio tugatiri mundu no kanitha-ini la udio kanitha-ini ndukambe kumutwira tondu ramenya mundu ucio ri oka kanitha-ini hano guo niki toko mundu ngina ndari guo toko niwe nayo ni akuhoya hoya mundu ucio toko nginya ndari fair afu no muthinikania wa mutigithukania na ringi mundu ungi acenjia no garuruke na nikio mundu no ukaginya mundu murefi athikirie kanitha-ini na honoke overseer twiraga tiri overseer wakwa ahonokire kanitha sina tabu muri flat na umuthi one referee kono no ugire mundu ne murefi ndigutirana nake ni ni jodo mahonoka nginya maria riu na magaturia so ona muthuru wake kwa muri wako ne tuthi kanitha nginya mureu ndukamutwita one mureu ona kone nyua fagi mundu ucio no acenjie attitude yo atiriti andu nayo ni ya bata muno hata gutiriti andu na attitude joru wegire irathimo tandu wa mundu wamenire na wathurire no we wegire tandu wa gitumi kiu adozike frodi okaroro ni wira uri urutaga your service na service ino ri ni undu wa bata muno ongia mukira andu na ni ha bata tatho mathi no Matthew 20 Matthew 10 Matthew 10 Matthew 10 ati sivile ni ga video kau ati ka kiria Prophet Silas etako Prophet Silas etako katu video to ngai muno kumbe kia ndo aha Matthew 10 verse number 41 yes uria wothe ukamukira munabii tondu ni munabii ni akamukira kiheo kiria kiheagwo munabii koguo frodi ngikogwa kunya mukira ta de pastor wa mukagira kiheo kirathimo gia pastor so meaning service iria weka oge mukira munabii wari mutoni mwarimu wa mukagira wadio tatho marigi hau uria wothe ukamukira munabii tondu ni munabii uria wothe ukamukira munabii tondu ni munabii ni akamukira kiheo kiria kiheagwo munabii. That's the thing. Ko ni kuri kiheo ni andu ni service utungata uri watungata mundu ri wamukira ni uri hagwo wamukira mwana ta no mwana okuheo kirathimo kiria kiunganite na ciana icio so hena igai utungata ucio uratungata ni hari igai ni tandu utungata ucio uratungata so ndukana assume utungata ona kana ya shari service ire wena kana ya shari ni uri hagirwo ona ka weno ni gubanga andu ohuraiti uria wikaga ni kuri ire ona kana we machine ito to burudi saha uguo ni uri hagirwo ni tandu wira urutaga na to igoro nginya guko ni uri hagirwo wira ucio front odo cio wa bata muno na hani gwenda kuhutie muno ni gatho nyiteriri ni exposure area we nayo ya truth ni tumaga aikome hujirio muno oguo no oguo ugatwirwo muno akoro ni hujirio muno hiwa kurigana gariri o expose to atena truth ni oe makeria ukira uri ketho mere getha gutari hau gari exposure to the truth Matthew ketho to Luka 12:48 Luka 12:48 ni dunia igire atotwarere muru fio no iria itoi ne kaga maundu maria magiriire kuherithanirio ikahurwo mahura matari maingi uria wothe ohetwo indo nyingi agetio indo nyingi nake uria wihokeirwo nyingi makiria ni agetio nyingi makiria tasokera fasio rigi hau fotoite hau ati no iria toi na ne kaga maundu maria magiriire kuherithanirio ikahurwo mahura matari so kuhe mundu toi borothi haha ndoi gwika undu ni uru no ni weka ni ukahoro ifoko no ti nyingi no ri nake oi na daneka madu kumuite kahoro ifoko nyingi so ikono oketa tukofundithia tugokurodo fulani ofatigwe ko ni oi atiguoreka ifoko ni nyingi ifoko cia kure habe harireria Tano Matthew 20 komna mwaru 21. Aya. Matthew komna mwaru 21. Na rukaga kuingira na ria tirigetha rukagena knowledge. Kana horo ifoko.
eko muruka hadi gucoka uthikiriria ru har kwa jana advert nawe irihiria kuno inene ukareho makeria ogo muno ogo kwena disadvantage no go kwena advantage muno yogi yes Mathio Mathio komna muharo thudwanu 21 yes inyu andu wa Korazini kai muri na haroi ona inyu andu Bethsaida kai muri na haroi ni undu korwo ciama iria mwaringirwo nicio ciaringirwo andu a Turo na Sidoni mangeririre tene front thikiriria isu andu matikahe undu umwe na iguru andu matigake na undu umwe kejokere ringi isu andu matigake na undu umwe matikahe undu umwe na iguru andu matigake na undu umwe so nikyo tona tereri mundu oyo ndu na dekire ni akahoro ifoko mundu toy mundu oyo na dekire ni oyo akahoro ifoko nyingi so ayo theri mathi ko musukani no marahoyo ifoko itiganaine so degree ya ruo kwa ngoma ndikaiganana the same case applies kwa Ngai gikeno gutikaiganana itho ni twakwa kwa Ngai no tukareho tofauti oguo no gwo twatungata haha guku kinya kore gutare hago ndomwe mundu ngino hakeka gware hakeka faruthi no akahe magana meri macio rahiru ahe 10 inyure mwe hakeka no wane magana maigana no geheke no inyure ni mwariho no mutina ho ndomwe ona iguru tutikare ho ndomwe riri gwako wiganaine gikeno tikako gikeno yako in levels iguru kuhe to kore iguru turakena ni urakena iguru no mukenero waku na wa producer na wa mundu wa camera ni tofauti mu iguru no murakena ona no ogekera murakena tofauti ni ta uria warutire wira kuringana na origin ore warayo ririkana uria oe kindu niguo kuruta wira wega muno andu angi mora niko gaki so ekondo no menyo wa kindu umenye ndukarehirwo ta kiwe augo muno uria ogatoro muno uria herithio nawe oe kindu muno no wike kindu oe kindu toe ndungika thigi kondo kuhuthira thimu uri ndungimihũthira yasha na ikofati kumihũthira ni ukariho ndukariho utana kimihũthira aiko wewe wetetwo ketwari wega aiko wetetwo muri wa Sunday school na ndu ifati kwa muri wa Sunday school na ndwerirwo na ndu tukire muri wa Sunday school to thigo ni ukariho ni ukariho kirathimo keri wa Sunday school goko thi ndukariho niki tando ndoi so mimi kono atariirio ri ni ungerihirwo so na nikyo kumenya ni gwafata muno to no imenyaga ugeka kiro fati gwika na nikyo tuthia nginya school nigetha umenye kindu wamenya kindu ri umenye gifati gwikwo atia akirisia na ndio ni kiuga ati meri guthoma ri tiri bible-ini mundu aftara guthoma Dise meri guthoma ni cult iyo maritio cult Front ketwete keterere guthoma ka kwa guthoma ri gutingituma ingire iguru that's one thing no guthoma na mundu tene muthomu hena tofauti eno me fita ndari muthomu fita ndari muthomu ona mandiko ni mugite ndari muthomu no Paulo ari muthomu to ne tona nginya muri mwaka etagwo Gamaliel neri mundu muthomu muno haya umuthi no ufati kwandika Biblia nene muno Paulo in fact mundu rafati gutondekera Biblia muno thaici faruthi no ni fita akiro mara Jesu muno mission ngi cia hitho magithia mari atatu ko ufati gutondekera nendekire nginya gospel tandikire in fact gospel yake ri ataririe mariko kiandika no fita ndandikire nikitonda muthomu kitandikire Paulo tandari muthomu o kathutha-ini yangi marikitie Jesu abatete no thikiriria no andika Bible muno tino New Testament na ni Paulo ogi in fact kinya fita tondari muthomu andikite thiri bukuri ya fita ukithoma ati maundu mange Paulo atwandikagira tutinyitaga na nini taandike bukuri yake akandikira andu ati maundu mange kinya Paulo atwandikagira tutinyitaga so there are limits limits ogi ria Paulo naguo wendara unyita na nikyo ara in fact ya ne Paulo tigada started Bible ndo miada started ati ona mukuru tuthomete hamba ingekire ma Paulo so ne tutithenge utauko muno so guthoma faruthi gutigituma thiguru kana uthie kiria no kwa guthoma no utume uthicwa no yo kugoro oyo ndo bathi gwika magika atia ataguo no tore Bible uru muno tando gwe fasi ngeno ngenda faruthi ndugitithio ni rogutaura vasingi na nigucokera ringi
heva singenda ici ndũngĩteithio nĩ roho gũtaũra unless ukorwo nĩ ũthomete. Simple. Wa gũthoma nĩ ũguo. We. Ũrece ũngĩ barothi wa no ikũmi nĩ mũkana wa ikũmi. Wa ikũmi barothi wa bata mũndũ wothe weterire gũcoka kwa Mwathani Jesũ Kristo nĩ arĩhagwo. Them that wait the appearance of Jesus, the attitude of his appearance. Ili kwa nao nĩ weterire gũka kwa Mwathani. Wetera tu ũguo ta makani ũrĩhagwo. Aiko nĩ weterire gũka kwa Mwathani nĩ ũrĩhagwo. Na nĩ kũrĩ thũmbĩ twakinya igũrũ ikarĩhwo andũ arĩa metagĩra gũka gwake. Nona nĩ njeterire gũka gwake. Ũguo tu gwetera gũka gwake nĩ kũrĩ irio heagwo. Thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4:8. Timotheo wa kerĩ. Timotheo wa kerĩ 4:8. Rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga cira na kĩhoto akahe mũthenya ũcio na to niĩ nyiki akahe no ningĩ nĩ andũ othe arĩa makoretwo merirĩirie kũguũranĩrio gwake. Nĩguo nĩ makarehwo mũndũ wothe wetereire gwaka Mwathani harĩ irĩhi. Oguo tu nĩ njetereire Mwathani ũgoka hena irĩhi tondũ oguo tu tũrutĩithio bũrũri twetereire gũcoka gwake tũkarehwo. Nĩ wetereire gũcoka gwake ta makahe na irĩhi gweterera tukarumbeta na irĩhi. Nĩ njetereire kũguũranĩrio aguũranĩrio nĩ ngakena nĩ njetereire. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno wĩkumana mũbaro tukĩrĩkia reason for the service, gĩtũmi gĩa gũtungata. Rĩu ti gũtungata tu, gĩtũmi gĩa gũtungata. Gĩtũmi gĩa gũtungata no ũtungate no gĩtũmi gĩa gũtungata. Tũkĩ andũ mathiĩ kanitha magatuĩka aca nĩgetha ũhikanie. Ano kĩndũ andũ mathiĩ kanitha mahikanie makauma. Gĩtũmi gĩa gũtungata nĩ karorwo Akorintho wa mbere 4:5. The reason for the service. Ũtungataga nĩkĩ? Ũtungataga nĩgetha pastor akuone kana tondũ ũbatiĩ gũtungata. Gĩtũmi gĩa gũtungata nĩ gĩkarorwo. Akorintho wa mbere 4:5. Rĩu ũcio ndũkae gũtua cira ihinda rĩrĩa rĩamũre rĩtakinyĩte. Eterera nginya Mwathani oke. Maũndũ marĩa mahithe nduma-inĩ nĩ akamoimĩria ũtheri-inĩ na nĩ akaguũria meciria ma ngoro cia andũ. Ihinda rĩu o mũndũ nĩ akamũkĩra ngatho ciake kuma kũrĩ Ngai. That's it. Akaguũria meciria maku wamũkĩre ngatho. So we ndungataga nĩkĩ? Meciria macio tungataga namo rĩ nĩ makaguũrio. Maguũrio rĩ wamũkĩre ngatho rĩhwo. So aiko tungataga na njĩra ĩtarĩ njega service ĩrĩa rutaga ndũkarĩhwo. Na aiko tungataga na gĩtũmi kĩrĩa gĩbatiĩ kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũkarĩhwo. Koguo gĩtũmi kĩu nĩ gĩkarorwo. Ũndũ ũcio ũngĩ bũrũri ũkarorwo no bata mũno nĩ degree ya persecution. Tutikarĩhwo ũndũ ũmwe. Degree ya persecution. Degree ya persecution ni ore we njuĩte arĩa makirĩrĩirie mũno nĩ marĩhagwo gũkĩra arĩa matakirĩrĩirie. Kĩnjokera rĩngĩ. Degree ya persecution ĩrĩa maũritũ marĩa wahĩtũkĩra rĩ ũrĩa waenjua the endurance ĩrĩa waenjua the persecution ĩrĩa wagerera rĩ nĩ ũrĩhagwo. Thĩinĩ wa Mathayo 5 tuone wari wa 11. Mathayo 5:11. Kũrathimwo rĩ kũrathimwo no nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũmũruma. Nĩguo atĩ nĩ ũrathimwo nĩ warumwo. Warumwo atĩ wĩ mũrathime. Kũrathimwo nĩ inyuĩ andũ mekaga atĩa makamũruma. Kũrathimwo rĩ nĩ inyuĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ mekũmũruma na makamũnyariira na makamũigĩrĩra maũndũ mothe moru nĩ ũndũ wakwa. Kenai na mũcanjamũke. Hau niho. Thina mbere yo kĩanyu nĩ kĩnene igũrũ. No igua. No kĩheo kĩanyu nĩ kĩ? Kĩnene igũrũ. Koguo mũndũ wothe rumagwo na ũkanyũrũrio nĩ tondũ wa Ngai. Kĩheo gĩake nĩ kĩnene. Koguo here mũndũ wĩna kĩnene kĩrĩa nĩ kĩnene. Aya angĩ matanarumwo atĩ matananyũrũrio rĩ mena kĩheo no ti kĩnene. No mũndũ wothe nyũrũragio akarumwo tondũ wa Mwathani ena kĩheo kĩnene. Koguo nĩ gũkarorwo we rĩ wanyaririrwo nginya ha. Bũrũri ndũngĩgerekana ta Stephen. Andũ mahũrwo na mahiga magĩkua na matekari nĩ Mwathani. Na we ndũhũrĩtwo nĩ higo na rĩmwe na nĩ mwathi igũrũ. Iria hitio no mwe. Ndũngĩgerekana na bao. Mũndũ ahũrwo mahiga akĩrutwo itũũra ũguo akururĩtio. Mũndũ ahũrwo iboko gũkĩra Jesũ. Ahũrwo iboko gũkĩra Jesũ. Kama Jesũ ahũrwo 39. No mea bao ahũrwo 39 times 3. Kĩhoro rĩa mbere 39, kĩhoro rĩngĩ 39, kĩhoro rĩngĩ 39.
mundu ucio mwakinya kuri iguru muhuri atakiro murehere atakiro ndo umwe degree yake persecution ikire nene kogo murehere wake we iguru so mundu safete ne tando wa thamaki tutikare hondo umwe taruke ndo family mahonoka mundu ahonoka ko mokagirwo muno wahonoka niki ndubati kuhonoka noko taruko ya gena kwa nyuma mahonoka matina icio rurorio so na ore rumetwo ginya kararaga jenta ndo kuhonoka uri ndo ge haha ahonokire kakomagaja to ne ahonokire no rukonyi we no ahonoko na wira ona nikomererio ina mbere no uri oraraga mutikare hondo umwe uri wakora jari hena irihie kareho taro wakomererio guo no uyu ni akareho no ndakareho toria so niko garondo docio so faro digerekia digetie maundu meriri undu ucio ungi the work that you do not only the service but the work that you do ni ukarorwo wira uria urutaga ni ukarorwo 1 Corinthians chapter 3 verse 13 1 Corinthians chapter 3 verse 13 ndatigo ndo muafa tamuno renda kurikia naguo 1 Corinthians chapter 3 verse 13 wira wake ni ukoneka uri utarie tondu muthenya ucio ni ugatuma woneke woneke utheri-ini wira ucio ukaguurio na mwaki ni gukorwo wira wa o mundu ni ukagerio na mwaki ucio aigwa kogu iguru wira wa mundu faruthi ukagerio na mwaki na maitho ma Yesu Kristo ni mwaki wira waku aruta faruthi ri na mandiko ungithoma hau no wone riri tathoma hau nini tathoma hau nini kavas ko kagi agikorwo kiria mundu akite muthingi iguru nigegetiria mwaki ucio ri so kogo Kristo no muthingi kuma muthingi ucio no wakite aiko kiria wakite hau ri nigegetiria mwaki ri ni ukariho hata thina mbere wone akariho mushara wake agikorwo ni ukahia ri ni akorwo niguo nowe mwene ni akahonoka kogo kwedo makahonoka no wira ule mandaruta gukuthe matikariho niki tondu kwedo makite na nyeki na gemaga kana mahiga no makite ni makite no nyeki no me ndo makite nyeki niki ni ndo matendete kuri hathogora tondu mundu wa mahigari ukienjera nathi no mundu wa nyeki ndendete kuri hathogora ati mundu ucio ngiokirwo hanini ni majukirwo guo ndigo tugata kanitha ringi iyo ni nyeki dukare odada kwa batara higa ono wiru ndu gwika ati ugathi na mbere tathoma basi ndu amena faru tathoma hau hena basi ya mahiga ate gono ni ukahia ri ni akorwo niguo no mwene ni akahonoka no akahonoka ta mundu gereire mwaki-ini kai nyue mutoye ati inyue ene hekaru ya Ngai na ati roho wa Ngai aturaga thiini wanyu mundu faru ndo amena basi 12 akorwo mundu onao egwaka iguru ria muthingi uyu akihuthagira thahabu kogu he andu wira wao Ngai akiona moko makite na thahabu kana fedha kana mahiga ma goro kana bao kogu kwe andu wira wao ni bao kujika he tene bakikiragia mwaki isi kiragia mwaki muno kogu kwe andu wira iguru ni bao theri kana nyeki agene nyeki yani kuririmbuka ejo ni kuririmbuka kamera kau ihenya gwiko gumo katire ho arabu ona kana ruwa kana ruwa atire so aya tatu akorekereria hati ngiro makare hoya na ne ndo matendete kuri hathogora andu mahiga ne andu maenda kuri hathogora andu marenjia na kuri ki so mundu wothe wi harageria kuri hathogora irihiria kene tofauti we ko hahora gugu atiga iyo ni nyeki riu ni ruwa haya kana bao ondo mo zamaro tugerekia ni ule wahuthirie keheo giaku ule huthagira keheo giaku ni ule hago guku na ni kwareho iguru tondu mundu wothe ekeheo ne taranda yake uhuthagira taranda yaku ati ule huthagira no itume urihwo kana wage kurihwo ule huthagira taranda yaku Mathayo 25 muharu wa 23 taranda yaku huthagira atia kana ya uini kana ya hunjia kana yake umehuthagira atia Mathayo 25 muharu wa 23 iyo ndio tukurikia nayo
nake mwathi wayo akimicokeria tiriri ni wikite wega we ndungata ino njega na ya kwihokeka ni twikite mwehokeku hari indo nini ni ngugutua murori wa indo nyingi uka utonye gikeno-ini kia mwathi waku ani andu ra mahirwo taranda he mundu wahirwo 5 ungi akiheo 2 ungi akiheo 1 uria wahirwo 5 agithia kenjorithia uria wahirwo 2 agithia kenjorithia uria wahirwo 1 athira agithika nyumba tekayuo ruicio na tiriri yaku no njorithagia tondu kwi andu maheo borothi no mationjorithagia makarihoki na kihoki waheirwo nigetha onjorithagia riu ari ari gwatiriri riu wa nyumba kwa ingihie ngade kayuri ore wena nyingi no singe ceke singe iyo cie nyingiri tiga toguo tiga athika niki ketore ke borothi naho tatariki hau igwe thikire niki ketore ke naho ketore ahetwo tara demo ona wegiuka giwathirire mwathi wakwa tathikiri yara nginya uru ni ndoya ati we wi mundu mwi mwene ni amuhete kindu ni kono wothe ritado bari ni wothe jara wothe ngaro mona magwengi muno marona we mwene ni mateithirie ati ugethaga kuria utahandite igua ati ugethaga kuria utahandite no amwira araria meciria make tu arafu na ukongania kuria utahandire mbeu taigua ni undu ucio ndiretigirire ngithie ngihitha taranda yaku thi koguo ruga ndiretigirire koguo na bonda na knowledge ya mwathi wake ndaramumenya arafu ena guoya arafu na ndoi afati konjorithia atia atiriri ino no area yaku ndagucokeria ino no area yaku ndagucokeria eri watia nake mwathi wayo akimicokeria thi we ndungata ino njaganu na ngutaru uguo no ati ngethaga kuria itahandite ndacokera reke hau ndungata ino watia ati nake mwathi wayo akimicokeria tiriri we ndungata ino njaganu na ngutaru we ndungata ino njaganu na ngutaru uguo ni woe ati ngethaga kuria itahandite na ngongania kuria itahurite mbeu gukiri uguo ri wagirirwo ni kuiga mbeca ciakwa bengi ini uige bengi fixed account na ndacoka ri ni ingĩcokerio mbeca ciakwa ire hamwe na umithio wacio that's it na knowledge tena knowledge koguo ri mundu ne heo taranda no ndana mionjorithia eno merirwo atia to gutunya tunyirwo nginya wagiko na kuja ndumaini na wonjorithie taranda yaku ni ukareho wonjorithie taranda kaya murathime to mwathani we tora nginya tene tene ni turaguteya ni tondu wega waku ni tondu utugi waku ni tondu magenia maku mwathani hena mundu kwenda guturuta ringi muthamaki ntona ruta mawira tukona muthamaki tutarihetwo Jehova twatangatha wega waku no utugi waku kuna ndu muthamaki maratuthikiriria haha manaruta mbeca ciao manaruta indo ciao mwathani magateithia andu manaruta muthamaki nginya indo ciao makahe andu nginya mbeca twandikire muthamaki ni kona ifuku ria kiririkano muthamaki ni kumaririkana agi muthamaki thaa ici ni makomete thibitari na tondu muthamaki no ririkanaga andu ni tondu muthamaki ondo maneka ndaria utugi wako mayoririre ndaria honi wako muthamaki thini wa riera riri magongona mothe moria moru maraho mothe muthamaki manatumwo nongori ciothe cia muskonda cikaja ndohorie nyumba ciao ndohorie family ciao ari muthamaki mena andu marwarite ndatangatha ni mahona ari muthamaki matangihota guthie ndatangatha manjia guthie ari muthamaki mawira mao mohetwo ndohorie mawira ari muthamaki mabatara kuhika ndatangatha muthamaki no kumahe kihiko tando we no wikaga baba cio ciothe ciana tumwe cia maraho moru ndeingata maraho macio mothe moru ari marotawira tonjoru muthamaki ndamatigithukania na iroto ciothe njuru ari muthamaki maroho manoka makamahuthagira oru utuku ndamatigithukania na maroho macio mothe moru ndakania mwoki wokuri thini wa rĩera rĩrĩa mothe ndakania mwoki wokuri thini wa rĩera rĩrĩa Jehova ndatangatha mwoki wokuri ndahoya muthamaki ciana nĩ irohoro ndatangatha muthamaki athuri nĩ marohoro Jehova twandikaya wikiro ciana irathi na mbere na gucoka cukuru twarie kaba kuri ciana citu tumatigithukania na maroho mothe moru mothe mamitune ya barabara maroho mothe magutuma ciana citigathome maroho mothe makuha meciria ma ciana tutangatha ciana citu citiguku kahinda kao gatarĩ gakinyu tutangatha ciana citu muthamaki citikuha meciria citigathome citikuingira ngurubu-inĩ itagĩrĩire citikuhona maũndũ muthamaki matagĩrĩire ndaria muthamaki ũkũri wa ciana ndaciĩtĩria ũgĩ umanĩte na mũciĩ wa matu-inĩ mothe ndandĩkĩra arĩa matathiaga manjie gũthiĩ arĩa muthamaki mohetwo moko mao arĩa mohetwo mĩĩrĩ yao na nda ciao arĩa mena wĩimbo ũtaramenyeka ũrĩa ĩhana arĩa maraura mĩĩrĩ yao thakame ĩtaramenyeka ĩrauma kũ ndaria muthamaki kũhona mĩrimũ yothe ya ngoma ndamĩingata maroho mothe manatũmwo mahinyĩrĩrie
kĩndũ kĩ biashara ndaingata maroho macio mwathani ndohora biashara cia andũ haha ndohora biashara cia andũ haha mwathani ndohoria biashara cia andũ mwathani we no ũtũmanire mũthenya wa ũmũthĩ ũguo nĩ ũgwĩka ũndũ mwathani ũguo nĩguo ndaria na kamisha pakala madoti ya kaza maya kwandika na masi ataka mwathani na mate mawĩra ndahingũrithia mawĩra mwathani arĩa marabatara promotion netia promotion arĩa marabatara salary increment mwathani ndacihingũrithia tondũ wĩkaga angĩ manathiĩ mabũrũri ma nanja mũtuĩte metereire maratathi matirĩ mona mũtuĩte metereire green card matirĩ mona Jehova ndaria ndukũ ici mũgwanja tũgĩũka ha Thursday makorwo mamũkĩrĩte mawĩra mao makorwo mamũkĩrĩte marũa mao makorwo mamũkĩrĩte mũthamaki ona kwambarario thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo arĩa marabatara visa ndohorithia visa arĩa marabatara visa ndohorithia visa mwathani nĩndaciohorithia mwathani aya matikũrĩra rĩngĩ angĩ manajeria mĩako ĩgakwama Jehova ndahingũrithia mĩako yao angĩ nĩ mbeca ciao metereire igakwama ndahingũrithia mbeca icio mwathani angĩ marahoera ciana cio ihonoke ciene ciahonoka angĩ nĩ athuri matũĩte manyuĩte mona mbeca makahurutha na kũnyua ndametia thĩinĩ wa ũthamaki ndatangatha kũhonoka kwao angĩ mũthamaki maregagwo nĩ tĩri magatahĩkwo nĩ tĩri cioho ciothe cia tĩri ndacingata mwathani ndaingata cioho ciothe cia tĩri ndandĩkĩra tĩri nĩ ũkũmetĩkĩra mwathani angĩ mũthamaki matũrĩte mamenekete kũndũ guothe mandĩkwo wĩra magabutwo ndarĩgana roho wothe wa kũmeneka angĩ mũthamaki nĩ ikuo cikwao makua nĩ cancer angĩ nĩ diabetes angĩ nĩ arthritis angĩ mũthamaki wa thayũ nĩ mĩrimũ ya ngoro angĩ nĩ asthma ĩmoragaga na hahosas angĩ mũthamaki nĩ ngoita ndaingata mĩrimũ yothe rĩu mwene ndandĩkĩra stroke nĩ yathira mĩrimũ ya mĩtwe nĩ ndamĩingata angĩ nĩ andũ amorire matimenyeka kũrĩa mathire twameta mũciĩ rĩu twamacokie arĩa morire mũciĩ mwathani twacokie arĩa morire mĩciĩ mwathani angĩ mũthamaki nĩ backbone Jehova matihotaga kũinamũka matihotaga gũthiĩ Jehova ndarĩria andũ arĩa mena thĩna wa backbone ruo rũu rũthire rĩu mwathani angĩ maretĩkĩria andũ ao ona angĩ mũthamaki manyitĩte mbica cia andũ ao marwarĩte angĩ manyitĩte mawĩra mũthamaki makanyita certificate cia andũ ao matarĩ mona mawĩra wĩtĩkio ũcio tondũ nĩ wawona twatangatha andũ acio nĩ mahona angĩ maretĩkĩria ciana ciao nĩ ikona mawĩra na igũthoma ũguo marametĩkĩria Jehova nĩ tũrutire mawĩra ũrĩa wĩkĩte andũ metĩkĩirie andũ angĩ reke kũhanĩke ũguo to mũthamaki nĩ wagĩrĩire angĩ manĩrĩria kũra nginya Mburoti na Iwanja no moko matirĩ na mbeca na tondũ we nĩ ũheanaga idea cia mbeca mahe idea cia mbeca mwathani nĩgetha mathereme nĩgetha mahotanĩre nĩgetha maririkane baba giria andũ arĩa mena kĩeha giria mũthamaki arĩa mena kĩmako mebuterie kĩmako mwathani angĩ magio nĩ iroto njũru magaitagwo ũtukũ igathiĩ thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao angĩ marutaga na andũ makuire matimenya maũndũ macio maumako ĩndĩ mũthamaki ndamatigithũkania iroto cia andũ arĩa makuire ndamatigithũkania na iroto cia andũ arĩa makuire ndaria rũirigo mahotanĩre maririkane nĩ megũtũra muoyo mwathani nĩ megũtũra muoyo angĩ mendaga kwĩyũraga matigũkua tondũ kwĩna gĩtũmi gĩa gũtũra muoyo matigũkua mwathani angĩ mũthamaki marona ciana ciao nĩ cingĩrĩire mandawa angĩ mũthamaki maingĩrĩire maũndũ mothe mathĩ Jehova tohorie ciana icio citigũkua nĩ mandawa macio Jehova rĩera rĩrĩ thĩinĩ wa studio ya Barũthi Jehova ndakanio kũri mwathani ndaetie rũhuho rwaku rwa wega waku rũhurutana thĩinĩ wa nyũmba icio thĩinĩ wa ngari icio kuma raruta mawĩra reke mũthamaki metĩkĩrĩke arĩa me mabũrũri ma nanja matigũcoka gũkũ matarĩ kĩndũ nĩ megwaka mĩako yao kĩrĩa gĩatũmĩte mathiĩ na nja nĩ gĩgũkinyanĩra kĩrĩa gĩatũmĩte mathiĩ na nja nĩ gĩkũgacĩra nĩ gĩkwĩhanda na nĩ gĩkũmeka maũndũ mega nĩ tũgũtia mũthamaki nĩ twete kahinda kega na cũnjaga mwathani twakaba nginya studio no mwathani arutie wĩra kũndũ gũkũ twamahitha gũtirĩ hĩndĩ ngũmakamona gũtirĩ mũcukoni kamakinyĩra nĩ arathime mwathani ũguo marathimĩtithĩtie magatũmĩte andũ aingĩ marathimwo megũtũra marĩa arathime nĩ tũgũcokeria Ngai tũgũtĩa tondũ kahinda kega tũnengereria na andũ amahotanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo hona twetĩkia amen. Wow. So thank you so much nĩndũ wa mahinda maya mega tũigua kiugo na tũkũigua nĩ atĩ nĩ twagĩa na ũhoro ũcio wa kũgĩa na ũũgĩ tũtoima naguo na gakena tondũ nĩ njũĩ nawe wĩ ũmwe wa andũ arĩa magunĩka mũthenya wa ũmũthĩ na ona nĩ njũĩ nĩ ũrĩkĩtie kwamũkĩra maũndũ macio tũroiga haha tondũ kuma rĩrĩa twaririe kũrĩ andũ njũĩ marathiĩ na mbere na kwamũkĩra
yes koguo tugacokia ngatho nyingĩ mũno makĩria nĩ ngwĩtĩkĩrĩtie kũruta offering yaku thaa ici tondũ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria koguo no urute offering yaku thaa ici na mbere kũhũthĩra nĩ 0726 511792 0726 511792 na mbere gwĩkĩrĩra hau screen yaku nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes 0726 511792 ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega na ndĩrenda ndĩmũgeithie mũno nĩ mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Maryland na aranjĩre na ũndũ mũnene mũno makĩria mũharĩrĩirie mũthenya wa rũciũ koguo ũikare o hau hena ũndũ mũnene mũno harĩrĩirie mũthenya wa rũciũ koguo mũikare mwĩrĩgĩrĩire hena kĩndũ kĩega mũno ararugũria koguo mũikare oro hau nĩ mũndũ gwĩtwo Mr. Maina wa Maryland nĩwe wanjĩra ndĩmwĩre ũguo na ndĩmwĩre tũtiriganĩirwo nĩ Dominion by the way tũtiriganĩirwo nĩ Dominion na maita maingĩ ona andũ angĩhotana ngoga icio ningĩ no agĩcokagia ngatho koguo tanya ona project hii ĩrĩa gũrehe no ya gũcokia ngatho koguo no tũrakĩhoka atĩ hakĩrĩ ũndũ mũnene agĩtũthagathageire. Yes oguo ũgĩthiaga na mbere na kũruta offering yaku no wega ngũririkanie ningĩ tũkĩrĩ na Mother's Day package kwĩna Mother's Day package ndino tũrakũngũĩra mami aitũ thĩ yothe rĩu koguo gũkũ gwa Barũthi Studios kwĩna package ya Mother's Day ĩrarĩhio ciringi 1500 ĩrĩ package ya Mother's Day oro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega ciringi 1500 ĩ package ya Mother's Day ona ciana igũkorwo ikĩrĩhio ũguo na ũngĩũka mwĩ family nĩ ciringi 2000 package oro ĩyo ya mbica 10 no rĩu nĩ ũndũ wa Mother's Day aciari acio a mami aitũ megũkorwo makĩrĩhio rĩu kĩũria ndiramenya kana megũka na athuri ao kana gũgũthiĩ atĩa na kana moka na athuri gũtuĩka family business heto fatia mũthuri na mũtumia kĩrĩ kĩndũ kĩmwe no yo gũcinĩtirwo family tondũ father no ĩgoka Father's Day mũthuri na mũtumia nĩ ndĩrĩka nĩ mũndũ ũmwe nĩ mũndũ ũmwe no rĩu arĩa maseparate thikũ icio nĩo maseparate separate separation dio nĩo marehire separation dio ithe nĩ ũkona hena andũ megwĩka atĩ wĩta ta imagine atĩ mũtumia ũkĩte kũhũrwo mbica wike ĩkĩrwo harĩa frame ithe nĩ ũkona ĩgĩkĩrwo frame wike andũ mekĩrwo marĩeri nĩ gwati by the way rĩu ũngĩenda kũ book package ĩyo ya Mother's Day ũkũhũra 0718 4433 0718 4433 na no twĩkaga live streaming ũndũ ũmwe na nĩtuoyaga video na oho nĩtũhũraga mbica koguo ĩkorwo igongona ũngĩenda tũhũre mbica igongona ũngĩenda tũmemerekie ĩmwe kwa ĩmwe ona kana gũkuoera video kĩndũ ta ũhiki kana kĩ ngũcio ũngĩhũra namba ĩyo nĩgũkorwo gĩtarĩrio koguo Mother's Day package nĩyo ĩyo ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega rĩu hau nĩ mũgũgĩbanga mwaka wa mũgũka mũrĩeri waro jere bolito hena kĩrĩa mũno hau rĩu koguo ona mekũmenya gũkũ depend na wendo wao harĩ ũkinyĩte nigetha nginya hĩndĩ ngũka Father's Day rĩ na maũka marĩ kĩrĩa by the hau no mũrore ino ningĩ ndĩgakĩongererwo ciana hana family business moka marĩ erĩ mũthuri nĩ arĩhire mũtumia by the way no rĩu hau nĩ harahi rĩu nĩ hekũrehe thĩna ngũcia ngandũ megũikara he yao ondo maikare athuri meterere yao tondũ ndũrĩkie na atumia rĩu nĩ hekũrehe thĩna athuri mwahota gũkora mũkĩrĩhithio nĩ thĩna ũkagĩra ta ndũrĩ rũgũ kinya nĩ anake rĩu no hokagĩra anake na irĩtu rĩ kana acio nĩ mawĩra yawongeretwo individual tondũ ndĩroka ha family ndĩroka ha ciana ndĩroka ha gũtirĩ nduko yao tondũ gũtirĩ nduko yao gũtirĩ nduko yao cio no mahetũkire anyway no yoke ndamĩona no yũkagĩra Valentine by the way nĩma itirico kowe na mũndũ rĩ
Hau no yukire by the way. Wow. So thank you so much kuri aria mariheire Reverend Itharia Keri ndike tuhota guthie mathaa meri na nimugeretie muno tondu muginyetie nginya November. No egado tamareto macio mothe ukaniforwardagira nigetha ngamahoyagira makiri ukaniforwardagira mareto macio ni uguforwardirwo nigetha hindi ndi mahoya makiri ari taru hekesha turabanga nene muno muri 26 taru ni ngamahoyera muno tutacio wow at least ni tando wakiri riu horo ucio kiri mwega ningi no me no mahoya nigetha marathi muno nigetha nginya no mugeni mathi na mbere nginya mwaka ucio that's true at least ni ma na mundu ucio no athimo makiria ningi no acio no tungata niguo mundu ararihirwo mareto macio twina mothe koguo ni tugutumira yes na kuri nginya 9th November tutigiti hani turikie mwaka uyu koguo ni mweri wa November na December turikie mwaka uyu ugwiko wi hu na no wende kurihira itharu ria kerera Reverend oga inbox ya 0798 008 ojira ni urenda kumenya uria gukirihago maundu macio mothe magukorwo me sawa sawa faruthi hata hujaweka namba ya Reverend uko sure are you sure Lucio ugo Gladys Gladys Postete na bare Reverend Maitali 1 2 3 Maitamana Gijaye screen ni Gladys waza kusi ekorage na thiobi tumutigire bawaide yego bawaide koguo no ende kurihira Reverend Itharu ria Keri no ge namba-ini yakwa 0798008008 ni gutariria uria guthiaga undu cio korwo uri mwega koguo namba ya Reverend Jokera ringi 0726511792 hu neho gutuma offering undu cio korwo uri mwega mwitu tie na mugeni all right location ni ndaikirio haha ndiramenya ni yakui ina mari rari ndiramenya enya bia thabari menye irathi nginyako tukone handu hiya athondekete sapa kana hine ndi ngora hari gwathiriri kone dina hau ndona yatugeria kama kiss hari yathi athiriba ni yathukia ne uma kiria uma handu hena nyama Wajuria ya gera ngero iro ngwiciria ne kuria areciria gututwara ngwiciria ne hari domini nenda kiria wega ri bini wera kindwara we handu iradwara ndikwenda kuona iranganira ucio no ni iranyonia Mombasa Road koguo ikinyonege Mombasa Road ndigwiciria ndarathite uru kono uri tukeri horo wa domini by the no wagwire handu hau ndarathite hagwa kwiririe Mombasa Road no riuri tundu barabara ni barabara ndaikirio ri reke twetere tumenye ni ma ndu no gitengerere kuhirio na Mombasa Road by the way bacha ko se kuhirio Mombasa Road ona Nairobi ndu no inyitete Mombasa Road ona Mombasa no menya ona Mombasa ri Mombasa ere koguo thank you very much Mr. Maina wa Maryland na ndakimenya hena kindu kinene muno muthagathagiire muthenya wa rucio koguo no guikara mitambo-ini na watu na tuingira live ugaikara we stand by tondu hena kaundu tuguthagathagiire muthenya wa rucio twakuruguriria muthenya wa rucio tigukwira ki guikara hau no ndirakwa cione kindu kiega so ikaro hau tukurikirie tabarira hau ataiko heno ndu hihi Reverend angienda kuongerera ni brother tau hena bisada tumuna ha faruthi no raciona si andu maretiki honio ndio hekana ate kare kauma operation ge cooperation itha na nuthu gacoka gatukana gatiri na testicles so mwana ucio twatangathe kou Nyeri twandikira testicles icio cirehe we declare creative miracle in the name of Jesus Christ watukati ningine gucoka operation still ningi agenge watukanga na clot ki twatangatha kiama na naya madomera thina uyu gothi ici cina thina twatangatha sigikinya tukuithe tukurihonete thina wa Jesu Kristo naya matuma mirimo twatangatha uguo tohoya Ngai ni amarikania mahotanira in Jesus mighty name Sister Regina giki no ngimucokeria mwire urio meraga Ogusi enda kule hakuya mwa. Sister Regina okay inbox ya na beno 0798008008 0798008008 wewe enda kule ha that extra hour okay inbox yakwa orosho korole mwega good. Wow, thank you so much. Mugie na mahida mega
wirire love you so much. Thank you no gutwirorera. Make sure no wa subscribe butano imagara nigetha undu ucio korwo uri mwega. God bless you. Have a nice